In the Oviras Church, and my God, come and do something new, my God, in our families, my God. We declare our families are blessed. We declare our families will work, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, our families are in your hands, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for the many things you have done, my God, in our lives, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Umekuwa na sisi Bwana. Umekuwa na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus. Even as we move forward, my God, dear Lord, we pray that you walk with us, my Father. We pray that you walk with us, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As we continue to seek you, my God. As we continue to serve you, my God. Tunasema wewe ni Mungu Bwana. Tunasema wewe ni mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Dear Lord, we say thank you, my God, for the gift of life, my Father. We say thank you, my God, for divine health, my God. In the mighty name of Jesus. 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 We say thank you, my God, for the healing that will take place, my God, in this church, my God, the Oviras Church, my God. We say thank you, my God, for the deliverance that will take place, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God. We say thank you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you for restoration, my God. You are going to restore for us, my God, what has been lost, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. God of restoration, my God. God of restoration, my God. That is what we call you this morning. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Siku ya leo iko mikononi mwako Bwana. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, for what you will do, my God, in the first service, my God. We say thank you, my God, for what you will do, my God, in the second service, my God. Dear Lord, take all the honor, take all the glory, my Father, because you are worthy to receive praise. You are worthy to receive honor. We call you the beginning and also the end, my God. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 Siwezi bila wewe. Siwezi bila wewe. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Siwezi bila wewe. Siwezi bila wewe. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Siwezi bila wewe. Siwezi bila wewe. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Siwezi bila wewe. Siwezi bila wewe.
nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Father Lord Jesus, we give you glory, we give you thanks, mighty and everlasting Father. That is exactly what we declare with our mouths, O King of all glory, that indeed hatuwezi bila wewe mfalme wa amani. We need your hand, O King of all glory, to walk hand in hand with us, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, we give you glory and we give you thanks, O Lord, for the fact that you've brought us with this service, O King of all glory, till this time, mighty and everlasting God. Father Lord Jesus, how we invite your holy presence in this place, O God, that you may continue to be with us, mighty and everlasting Father. We invite your grace, O King of all glory, that you may be able to carry us through this service, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, we adore your name, O God. We uplift your name, mighty and everlasting Father. And we pray, O King of all glory, that your name alone may be lifted up in this place, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, with the understanding of who you are, O God, and with the understanding of your righteousness, O King of all glory, and with the understanding of how holy you are, O God, we come to you, mighty and everlasting Father, with hearts filled with humility, O King of all glory, that Father Lord Jesus, you may forgive us for the sins that we've committed, O God. We do know that you expect righteousness out of us, O God. We do know that you expect us to be as holy as you are, O God. But Father Lord Jesus, we are mortal beings, O God, beings that live in a physical world, mighty and everlasting Father. We are human beings that do physical things, mighty and everlasting God. Father Lord Jesus, and you expect spirituality out of us, mighty and everlasting Father. Father Lord Jesus, may I please remind you that you are the one that made us, O God. You are the one that created us, mighty and everlasting Father. And you created us in your image, mighty and everlasting God. But because of the sins of this world, O God, because of the challenges that we face on a daily basis, oh God, at times we fall short of your glory, mighty and everlasting Father. Therefore, Lord Jesus, how I pray that you may kindly forgive us for the sins that we've committed. O King of all glory, you who sent your Son, Jesus Christ, on earth, O God, that he may die for our sins, O God, and that through the stripes of his blood we may be healed, and that through the stripes of his blood we may be purified, O God. We pray that you may kindly purify us with that same blood, O God. Purify us this morning with the blood of Jesus Christ, O God, so that we may be able to find a place in your kingdom, O God. Father Lord Jesus, how we pray, oh God, even for the grace, mighty and everlasting Father, that can enable us to overcome our temptations, mighty and everlasting God. Father Lord Jesus, how I pray that you may carry us through, oh God, daily on our day-to-day doings, mighty and everlasting Father. We pray, mighty and everlasting God, that your grace will carry us through, oh God, that we may not fall short of your glory, mighty and everlasting Father. You who expects great in us, oh God, we speak of greatness upon our lives, mighty and everlasting Father. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Mighty and everlasting Father, we uplift your name, O King of all glory. We adore your holy name, mighty and everlasting Father. We call you King of kings, O God. We call you everlasting Father. We call you a mighty warrior, O King of all glory. For we have seen you fighting our battles, mighty and everlasting Father. Pokea sifa zetu, mfalme wa amani. Pokea utukufu wote, mfalme wa amani. There is no other God like you, O King of all glory. Not in the heavens and not here on earth, mighty and everlasting Father. All the other gods that man make, O King of all glory,
They are all vanity, mighty and everlasting Father. But you will forever be our God. You will forever be our God, mighty and everlasting Father. And your kingdom will forever be everlasting, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, we give you praise and we give you honor. Now, church, how I pray that you may continue to help me in prayer in terms of our families. May we stand in the gap because of our families. Come on, just go ahead and pray because of our families. For in this day and age, our families are being attacked. Our families are being attacked with sicknesses, with shortcomings. How I pray, O King of all glory, that you may help us, mighty and everlasting God. Father, Lord Jesus, you're the one that created Adam, O God. And you created Eve for Adam, mighty and everlasting Father. And in your eyes you saw that this work was perfect, O King of all glory. That is the foundation of how families became, mighty and everlasting God. And now, Lord Jesus, years after years, O God, families are still being challenged, O King of all glory. Father, Lord Jesus, there are a lot of challenges in our families, O God. Lord Jesus, we seek for your intervention. We seek for your intervention in our families, mighty and everlasting God. Father, would you help us? Would you lead us, O King of all glory? Would you help us? Would you lead us, mighty and everlasting Father? Lord Jesus, help us, O King of all glory. Kama wana wa Israeli, Mungu walisema hawataenda bila wewe mfalme. Hata sisi Jehova Njile tunakuomba ile ombe, Bwana, tutaweza kwenda bila wewe Jehova. Ukainuliwe Mungu wa Israeli katika nyumba zetu Jehova Njile, katika watoto wetu mfalme wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. We give you the adoration, my Father. Umekuwa mwaminifu Mungu wa Israeli na utaendelea kuwa mwaminifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo Bwana tutanalo kisia kulifanya Bwana litatendeka Bwana kwa mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatakuwa mikia mfalme, ila Bwana watakuwa vichwa kama neno lako linavyonena, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neno lako iwe kama taa Bwana ya miguu yetu Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Families are the foundations of our society, O King of all glory. We need your intervention, mighty and everlasting Father. You know the struggles that we go through in our families, O King of all glory. You know the struggles that face your people, O God. I pray that you may lead us. I pray that you may guide us, God. I pray that you may enable us, O God, to stand strong as families, O God. Father, Lord Jesus, help your people, O King of all glory. May you face your face towards us, O King of all glory, and help us because of how merciful you are, O God. Help us because of how merciful you are, my Lord. Father, Lord Jesus, help us, O God. Help us and lead us, Bwana, wamefika mwisho Bwana, ukawaongeze Mungu wa Israeli nguvu, ambao wako na jeraha za mioyo Bwana, ukawazidulie tumaini katika jina la Yesu Kristo. Because without faith, my Father, unasema mtu Bwana ni bure. Hata sisi tunawaombea Bwana imani ile Jehova Njile ambayo inatokana kwako Jehova, ukawakilimie mfalme katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana upendo wako Bwana ukawa miongoni mwetu Mungu
Njile, ukaingilie mahala pale Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mkuu wetu Jehova, wewe ndiye unatuongoza, tunakuangalia Jehova, unatuangazia Mfalme. Familia zetu Jehova Njile, unaziinua Bwana, unazitoa kutoka upeo huu hadi upeo mwingine Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you and we adore your holy name, O God. We believe that every prayer that has been raised in this place, you've heard it, O King of all glory. And Father, Lord Jesus, because of the needs of your people, O God, and because your word tells us that you are a good provider, how I pray that you may provide the needs that each and every one of us has raised before you this morning, O God. We pray, mighty and everlasting Father, that you may increase the grace, O King of all glory, in our families, my Lord. May you unite us, O King of all glory. May you help us to withstand challenges, O King of all glory. May you lead us, mighty and everlasting Father. May you guide us, O King of all glory. Father, Lord Jesus, how I pray that everything that we need, O God, you shall provide because you are good and because you are God. Father, Lord Jesus, we thank you. And we even thank you because of the gift of salvation, O God. We thank you, mighty and everlasting Father, for you've given us a chance to get to know who you are, O God. This is something that a lot of people do not know about, O King of all glory. But because you are the one that reveals the hidden things to your people, we thank you, mighty and everlasting Father, because we are amongst them, O God. We thank you, mighty and everlasting Father. And we thank you, mighty and everlasting God, because we know you as a protector, O God. Therefore, Lord Jesus, how I pray that you may protect the lives of your people, O King of all glory. Challenges are here, O King of all glory. Calamities are here, mighty and everlasting Father. People are dying because of drought, oh God. People are dying because of accidents, mighty and everlasting Father. People are dying because of illnesses, oh God. Father, Lord Jesus, all these things you know them, oh Lord. But because, Father, Lord Jesus, you are merciful, I pray that you may intervene in all these sectors, oh God. I pray, mighty and everlasting Father, that you may help your people, mighty and everlasting Father. We refuse to die premature deaths, mighty and everlasting God. We refuse to die until we fulfill your purpose, mighty and everlasting Father. Therefore, Lord Jesus, how I pray, oh God, that you may be able to help us, mighty and everlasting Father. We speak of the blood of Jesus Christ upon each and every roads in Kenya, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, we refuse with the lives of your people. Father, Lord Jesus, no blood shall be shed due to road accidents, O God. Father, Lord Jesus, we stand in the gap, mighty and everlasting Father. Tunakatana na black spots zote ambazo zimewekwa juu yetu, mfalme wa amani. Lord Jesus, we refuse, oh God, with the blood of your people, oh God. We refuse with innocent blood, mighty and everlasting Father. It shall not be shed, mighty and everlasting God, due to accidents, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, your people shall not die. We shall not die, mighty and everlasting Father, but we shall live to fulfill your purposes, mighty and everlasting God. To your glory, Lord Jesus, and to your honor, mighty and everlasting God. I pray that you may visit the hospitals right now, oh God. May you visit the hospitals, oh King of all glory. People are suffering, mighty and everlasting God, because of illnesses, oh Lord. Oh, I pray, oh you healer, that you may start healing your people right now, oh God. May you give the sick a new testimony, oh God. Let them say that they are healed, mighty and everlasting Father. Oh you Lord who visits your people, I pray that you may visit the people in the hospitals right now, oh God. There is nothing that you cannot do. There is no sickness that you cannot heal, oh God. Father, Lord Jesus, we pray that you may be with your people, mighty and everlasting Father. We speak of healing in the mighty name of Jesus Christ, oh God. Even to the ones with broken hearts, O King of all glory, I pray that you may mend them, mighty and everlasting Father. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Church, in case you have anyone that
is of your family or anyone that is your friend, may you just go before the Lord. May you just remember them. May you name them by their names. And may you declare healing upon their lives. I believe that the Lord has released His grace right now, a grace of healing in this place. May you just go before the Lord and may you just pray for them. Mention them by their names. Father, Lord Jesus, we give you thanks and we give you glory, Lord. Thank you because of your grace. Thank you because of your healing grace, O Lord. Father, Lord Jesus, you know us by our names, O God. In fact, your word says that you know the numbers of our hairs on our heads, O King of all glory. Therefore, there is nothing that is hidden to you, O God. Father, we pray, O God, that you may visit your people, O God. Visit your people, mighty and everlasting Father, and help us, O King of all glory. May you heal our land, O God. May you heal your people, mighty and everlasting Father. May you give strength to those that are weak, O King of all glory. Give strength to those that are weak, O King of all glory. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Oh, Yahweh. Thank you, Father, Lord Jesus. Thank you for your healing. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Say you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh.
mwisho. Wewe ni Yahweh, mwanzo tena mwisho. Kuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na muweza ni wewe, imba ni wakuabudiwa ni wewe, ni wewe Yahweh, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Praise God. Praise God once again.
My names are Ruth Nyambura. On again. Yeah. So today I was not prepared, but it's fine. I understand. Now today the words come from the book of Isaiah, chapter 6, verse 4. Isaiah chapter 6, verse 4. I shall read. And the sound of their voices, the doorposts and thresholds shook, and the temple was filled with smoke. Woe to me, I cried, I'm ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among people of unclean lips. And my eyes have seen the King of the Lord Almighty. The one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with the tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, See, this has touched your lips. Your guilty is taken away and your sin atoned for. Then I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send, and who will go for us? And I said, Here am I. Send me. He said, Go and tell these people. So, this is where Isaiah alikuwa anatumwa na God. Akasema, see clean, so haezienda. No, to make this short, God anapitianga the leo kidogo niongea na Kikuyu. Ngai ageragera ruini ruria oka ukurathimira ruini ruria uragerera. Riu turona okire akigerera ruini nigetha ahote Isaiah ahote kwaria na kupass ndumiriri iria Ngai amuhete. Ilibidi atumie that hot charcoal kwa mdomo yake. Na hot ka moto yenyewe inatuchomanga tunasikia, you feel pain. What about charcoal? Just imagine charcoal inawekwa kwa mdomo yako so that you can pass what God wants you to communicate. So God had to put the hot charcoal in Isaiah's mouth so that he can have someone to send. So the pain that you are going, what you are suffering, God will come into that pain, hata pitia njia ingine. Hiyo tu shida unapitia atakuja tu akubarikia hapo. So tunaenda pia Luke chapter 5 verse kwanza hapo 3. Luke chapter 5 verse 3. Nisome. He got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from the shore. Then he sat down and taught the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, Put out into deep water and let the nets for a catch. Simon answered, Master, we have worked all night and haven't caught anything. But because you say so, I let down the nets. When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So they signaled to their partners in the other boats to help them, and they came and filled boats so fully that they began to sink. Sasa hapa napo tunapata Jesus ameenda kwa the lake of Gennesaret. Akapata disciples. The disciples has dwelt all the night wakitafuta fish. Nika venye sasa, ka sisi, let me use example of us students. Una work like for 2 months, then you are targeting a certain grade but haikuji. You just feel uache shule, ufanye nini. So Simon and his friends walikuwa lose hope. Then huyu Jesus anakuja anawaambia ati warudi tu
waingie too deep into the shore. Then they was just like, we have dwelt on the night, hata chura yenyewe hatujakatch. Then Jesus anakuja nawaambia warudi. It's painful, but Simon had to accept. So we must accept we must accept the situation where we are. First, you accept it. Like for us students, we are told, accept the grade, then you improve on it. So you must accept the situation you are in. Simon just accepted and answered, Master, because you have said so, I will let down the nets. And they catched the fish, and also they called their partners to share with them. So God anapitianga tu hapo, hau ureiguira ruo hau niho Ngai okaga gukurathimira. Ndegera njira ingi hau ureiguira ruo mugundu ucio tunyitwo ndekugera njira ingi akurehere ungi o hau hapo tu ndo God anakuja kukublessia. Mimi yeah, that's the word of God. So me sikuwa prepared. That's why mnaona sikuwa prepared, lakini hope nimejaribu. God bless you. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Happy new month. Si usalimie mwenzako mwambie leo uko smart sana. Wow, good. So God has beautified our lives and we thank God for him. Bwana asifiwe. So we continue with our first service. Bwana asifiwe. And we are now getting into the next part, still sharing the word. Bwana asifiwe. So I hope you have prepared yourself. Are we together? I hope you have a notebook. God is good. So I will start with the first verse. This is just to encourage everyone. It is in 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. So thank you so much, Ruth, for that. May the Lord bless you. So 1 Corinthians, it is a word of encouragement to each and every one of us. So to those who are following us online through the Ophiras TV, we welcome you to our service. If you are around Javaine, Marurui, Gomogo, you are most welcome here in person. For those who are far outside the country, may the Lord visit you wherever you are and do you good. So if you are there, you shout, Amen. Good. I am Danson Gigebogo. I'm born again. And I thank God for the grace of salvation. So 1 Corinthians chapter 15, verse 58. I read, Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Good. So this one is just to encourage each and every one of us. We are being reminded, therefore, my beloved brethren, be steadfast. Another version I'm using this is the New King James Version. So NIV talks about being firm. So Paul to the Corinthians, he reminded them to be firm, to be steadfast, to be immovable. You know, when the Bible talks about being
immovable. There are storms in life. This life has so many storms. And the word of God is reminding us to be immovable. So even if you face challenges in life, even if there are so many things that are happening in your life, in your area of calling, we are being reminded you should be immovable. Bwana asifiwe. In all the areas that you serve here in church, in any department, all those departments, those who clean, those who are in the kitchen there, those who stand in the gap in prayers, you are a very important pillar. Bwana asifiwe. And your work is not, or your labor is not in vain. Bwana asifiwe. So we are being told, part B of that, always abounding in the work of the Lord. So when you come here in the morning, very early, to pray for the service, you are doing the work of God. Bwana asifiwe. When you clean here, you are doing the word, you are working, you are doing the work of God. Bwana asifiwe. In all those capacities, when you offer your sacrifice, you are offering here, you are tithe. You are supporting the work of God. Bwana asifiwe. Those who do it even silently, you should be immovable. You should be firm, knowing that your labor is not in vain in the Lord. So I would like to encourage each and every one of us in every capacity that you serve. You should be firm, you should be immovable, and you should know that your labor is not in vain. Bwana asifiwe. Maybe it could be through that service that you do here, that God is giving you good health. Bwana asifiwe. When you come here, you watch those who watch the curtains here. That is sacrifice, and it is being recorded by God. Your account in heaven is being added. Remember Hezekiah, what he asked God when he was very sick at the point of death. You can refer to that in, I think, Isaiah 38. He just looked at the wall, faced the wall, and asked God, remember something good that I have done. And what followed there? His health was restored. His years were increased. Bwana asifiwe. So, whatever you do here, know that you are doing it for the Lord. Bwana asifiwe. And it is not in vain. You keep the Gospel of Matthew reminds us that we keep our wealth, right? It will not be destroyed. Bwana asifiwe. So that is one way. When you lead us in praise here, Pastor Irongo, you should be immovable. Bwana asifiwe. Even if storms come, even if discouragements are there, you should be immovable. Bwana asifiwe. So let's clap for the Lord for that. Good. So I would like us also to turn to Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9. It is the second book I am reading. I will not read the whole of it. In fact, I'll start from verse 11. But during your free time, you can read it. So Hebrews is in the New Testament. Before you get to James, you'll find Hebrews there. So Hebrews chapter 9, I start from verse 11. And I read,
But Christ came as high priest of the good things to come, with the greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of his creation. Verse 12. Not with the blood of goats and calves, but with his own blood he entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. Verse 13. For if the blood of bulls and goats and the ashes of a heifer, sprinkling the unclean, sanctifies for the purifying of the flesh, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from dead works to serve the living God. Bwana asifiwe. So as we prepare for this Sunday, the Holy Communion, of course, it is a moment whereby we reflect on the work that Jesus did on the cross. Bwana asifiwe. As we prepare to get the Holy Communion, we must remember that Christ died for us. Bwana asifiwe. And as we are being told, his blood, I think that is verse 12. I repeat verse 12. Not with the blood of goats and calves, but with his own blood, he entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. Bwana asifiwe. And it's through the love of God that he gave his son for you to get eternal life. Bwana asifiwe. And even as we continue with this journey of faith, journey of salvation, there are those basic things that we must remember. Every Christian, the basic things that your life, or you are bought, your life was bought with a price. Bwana asifiwe. And that price is the blood of Jesus. So there is a cost that has been paid for your salvation. Bwana asifiwe. For us, we get it free. But Christ gave his life for us. Bwana asifiwe. God is good. I continue verse 14. Verse 14. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from dead works? So let this service, as we take the Holy Communion, we are being reminded, cleansing our conscience, the things that run in our mind. And the book of Matthew, chapter 5, we are being reminded about the Beatitudes. Bwana asifiwe. Happy are the pure in heart. Bwana asifiwe. So all those things, may they be renewed today. Bwana asifiwe. As we take the Holy Communion, may those things, the Beatitudes, be renewed in our lives this month. Bwana asifiwe. Then verse 15 we have, and for this reason, he is the mediator of the new covenant. Christ, the mediator of the new covenant, by means of death, for the redemption of the transgressions under the first covenant, that those who are called may receive the promise of the eternal inheritance. Bwana asifiwe. And of course, this eternal inheritance is life without end. Bwana asifiwe. And that is the goal of every believer. The goal of every believer
is getting that eternal life. That is why you came here. Bwana asifiwe. That is why you woke up, you came here, you are just praising on. Are we together? And even Paul reminded us, I think in Philippians, that about a goal, you know. He kept on praising on. Bwana asifiwe. So this life is about praising on until the time you get to that goal, until you get that reward. The reward will not come if you won't finish the race. Bwana asifiwe. If you won't finish the race. And the finishing is more important than the way you start. Bwana asifiwe. In a race, if we have 5 people who are maybe competing for a race, it doesn't matter. Maybe you are going 5 laps kwa uwanja. Then maybe one person anaongoza at the first lap, and maybe the 5th person ni yeye wa mwisho, lakini akimaliza ni yeye wa kwanza. Unaona? So the one, it's about how you finish, not how you start. Bwana asifiwe. It's how you finish. So in that race, the one who completes the race first, it doesn't matter how he started or how she started, but the finishing. Are we together? So the goal of every believer is eternal life. It's just about praising on. Bwana asifiwe. And this kingdom, the kingdom of God, it suffers violence. Bwana asifiwe. And the violent shall take it by force. That is what Matthew 11:13 reminds us. The kingdom of heaven suffers violence, and the violent shall take it by force. Bwana asifiwe. So let's clap for the Lord for that as we prepare to come to the end of our service, of this service. Then verse 16, for where there is a testament, there must also for where there is a testament, there must also of necessity be the death of the testator. Verse 17, for a testament is in force after men are dead, since it has no power at all while the testator lives. Verse 18, therefore, not even the first covenant was dedicated without blood. Verse 19, for when Moses had spoken every precept to all the people according to the law, he took the blood of calves and goats with water, scarlet wool, and hyssop, and sprinkled both the book itself and all the people. Verse 20 saying, this is the blood of the covenant which God has commanded you. Verse 21, then likewise he sprinkled the blood both the tabernacle and all the vessels of the ministry. 22, and according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission. Let me emphasize on that. Verse 22, and according to the law, almost all things are purified with blood. Bwana asifiwe. So, purification. As we, take that communion, we pray for purification. Bwana asifiwe. There is a song that we normally sing. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, isafi kwa damu ya kondoo. Bwana asifiwe. Kuoshwa
kwa damu ya kondoo. Bwana asifiwe. So let that one be your prayer today, that there will be purification in your minds, in your heart, in your spirit. Bwana asifiwe. Verse 23, therefore it was necessary that the copies of the things in the heavens should be purified with this, but the heavenly things themselves with better sacrifices than this. 24, for Christ has not entered the holy places made with hands, which are copies of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. 25, not that he should offer himself often, as the high priest enters the most holy place every year with blood of another. Verse 26, he then would have had to suffer often since the foundation of the world. But now, once at the end of the ages, he has appeared to put away sin by the sacrifice of himself. Bwana asifiwe. So, he appeared to put away sin by the sacrifice of himself. To put away sin. Bwana asifiwe. So, through the blood of Jesus, your sins are forgiven. Bwana asifiwe. And even for those who are following us online, through the TV, if you are there, not born again, I would like you to think about the cost that has been paid for your life. Bwana asifiwe. So I'm just about to finish, so the praise and worship team should be coming as we get into worship so that we can continue with the service. Verse 27, and as it is appointed for men to die once, but after this, the judgment. Bwana asifiwe. So there is, of course, judgment that awaits all of us. Bwana asifiwe. And it will be based on the things that we did here on earth, the choices that we made here on earth. Bwana asifiwe. And as we are being reminded, we must make use of every opportunity that we have. Bwana asifiwe. Because the days are evil. Hallelujah. God is good. The last verse. So Christ was offered once to bear the sins of many. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time. Apart from sin for salvation. Bwana asifiwe. So the grace of salvation has been given to us. Bwana asifiwe. So as we get into praise and into worship, I would just like you to meditate about that word, and you just be making a prayer, for the renewal of the covenant. Bwana asifiwe. Telling God thank you. Even as we start up, think about the cost that has been paid for your salvation. Amen. So let's rise up on our feet. We get 2 worship songs. We continue with prayer. There are so many things that the Lord has done in our lives. You enter the month of March with thanksgiving in your hearts. Hallelujah. Amen. And we say thank you for our visitors, even those who will join us later. Wherever you are, as you prepare to come, may the Lord bless you and do you good. So let's clap for the Lord once again. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo.
wewe ni mwema. Naja mbele zako, naja mbele zako, Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Imba hakika, hakika
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tukuka, hakuna kama wewe, imba hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Wacheni tuingie katika maombi, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kwa dakika kidogo tuenende mbele za Mungu, tuinue jina lake takatifu. Ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe, reke ituhoe. Awa mwega mutheru na muthingu, nitoka mbere yaku kigongona kia matu-ini kiyurite uthingu, ona gikaihuro ni hinya muthamaki urithaga turume kaririri Ngai. Nitukwenda guguthathaia, nitukwenda gukwambararia Ngai, nitukwenda gugutia ona gwata gugukumia, ni tondu iguru matu-ini ona guku thino Ngai gutionekete Ngai ungi tawe muthamaki, gutionekete wa kuhanana nawe Jehova. Ni wagiriire Ngai mahinda mothe mwathani, ni wagiriire gutio kigongona, ni wagiriire guthathaio ona gwata kuinamirirwo Jehova murithi mwega Ngai. Nituka mbere yaku rucini rwega rwa umuthi Jehova Ngai mwene hinya wothe. Awa muthingu Ngai tukienda kuruta magongona mwathani, megana me muoyo mwathani Ngai the witu na maria magitikirika mbere-ini yaku mwathani. Reke Ngai mwene hinya wothe guthathaio kuri urathathaio kigongona-ini giki mwathani. Itikira tu na undu wa tha ciaku mwathani, itikira na undu wa wega waku mwathani, itikira na undu wa hinya waku mwathani. Ngai mwene hinya wothe woe kanya ka unene Ngai
Jehova Ngai woya ihinda rĩrĩ mũthamaki ũrĩthaga tũrũmĩka rĩrĩ Ngai nĩgetha Ngai mwene hinya wothe ũgocio ũgũcokerere nacio irathimo irigie na ithuĩ Mwathani nĩtũkwenda gũgũthathaiya Ngai nĩtũkwenda gũkuambararia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba Mungu wetu na Baba wetu tunarika uwepo wako Jehova Mungu Baba yangu tunaripa nguvu zako na uweza wako Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩtwakuhoya Ngai ũtũhihinye Mwathani nĩgetha o mũndũ witũ Mwathani ũtuĩke wa gũthenga Jehova nĩgetha Ngai woe kanya kao nene nĩgetha tũhote gũgũthathaiya Mwathani tũrĩ na mana roho Mwathani mwene hinya wothe Ngai witũ nĩ tondũ nĩ woigire Mwathani mwene hinya wothe Ngai witũ Jesu atĩ nĩ kũrĩ mahinda magakinya andũ mataragũthathayagĩria igongona-inĩ Mwathani ona kana irĩma-inĩ Jehova mũrĩithi mwega ĩndĩ nĩ kũrĩ arĩa magũcaragia na mana roho Ngai acio nĩo makuonaga Ngai nĩtũkwenda gũgũthathaiya na mana roho Mwathani nĩtũkwenda gũgũtungata na mana roho Mwathani nĩtũkwenda Jehova Ngai mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ citũ Mwathani oya ithenya rĩaku Ngai nĩgetha ũtuĩke wega Mwathani na wona weka ũguo ithe wa kĩgongona gĩtheru Baba nguma na ũgoci Mwathani irogũcokerera nĩtwaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩtwaiga gũtirĩ wa kũhanana nawe Ngai tũkĩte Mwathani nĩgetha tuone ũthiũ waku tũkĩte Ngai nĩgetha tũmenyane nawe mũthamaki na ũmenye ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ mothe Ngai nĩtwagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe naguo thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ Ngai ũikare thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ Mwathani na nĩgetha Mwathani Ngai mwene hinya wothe twagera njĩra ĩyo Mwathani Ngai nĩgũtumĩrĩria maũndũ-inĩ mega Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Mwathani twaneana ũthĩnjĩri wothe moko-inĩ maku Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa session ĩyo Mwathani Ngai witũ yarĩkia kũhĩtũka mũthamaki ũrĩtha kĩgongona Ngai mwene hinya wothe nĩ twacokia ngatho asante Mungu wetu kwa uweza wako asante Mungu kwa ishara zako asante Mungu kwa nguvu zako asante Mungu kwa ajili Baba umejionyesha kwa wanarika Mungu wetu Baba uinuliwe na uabudiwe Jehova Baba tunajiachilia mbele zako uende pamoja nasi Mungu wetu na ili Baba na pia utamatishe nasi Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo tuaneana ũtungata wothe moko-inĩ maku Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo onayo ndungata yaku Bishop John Gĩthire Mwathani Ngai nĩtwamuneana moko-inĩ maku kũrĩa guothe ari mũthamaki ũrĩtha Ngai witũ hata katika maandalizi yake Jehova katika madhabahu Mungu wetu Baba wetu tunajua ya kwamba Baba wetu Mungu huu ni mwito wako Baba mhudumu kandiri na mapenzi yako Jehova tunamzingira na juara wema wako Jehova tunamkunika na ituria wega wako Ngai pasipo mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo na kila mipango inayoandaliwa juu yake kinyume na mapenzi yako Jehova Mungu wetu Ngai witũ nĩtwameharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩtwakwambararia na twagũtĩaga tũrũmeka rĩrĩ Ngai na twiga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twaneana Mwathani mwene hinya wothe Ngai kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku tukineana Ngai ndungata ciaku moko-inĩ maku Ngai kĩririkana athuri atumia anake na airĩtu Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki ũrĩtha tukineana Mwathani mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ na Theophilus TV moko-inĩ maku Ngai ona online members moko-inĩ maku Mwathani marĩithie no marathime Ngai no meke wega mũthamaki ũrĩtha kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũrĩa ũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani wothe Mwathani mwene hinya wothe nyoteire ũtungata ũyũ Ngai Jehova mũrĩithi mwega ndakae kũhĩtũkwo nĩ ihinda rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ndagũtĩĩa mũno makĩria na ndakwambararia Ngai na ndoiga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku na wa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ na mũhonokia ndahoya ndetĩkia oro na ndacokia ngatho Amen.
Haleluya. Sitatoka hapa kabla sijanena neno moja la Mungu. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Margaret Nyambura Kimani na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amenilinda. Nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ mũndũ angĩaga gũkĩaria nĩ kĩrĩaga mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ndikuma haha ona okorwo kahinda nĩ gathiĩte mũno nĩ ngũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 9. Tuko katika harakati za maombi. Najua kila mmoja wetu tunajua hivyo. Tuwe thĩinĩ wa mahoya ma gũthaithana na gũcokia ngatho na kwĩra Ngai witũ atuhithe. Bwana Yesu asifiwe. Na tondũ Ngai nĩ roho na wale matwanaga na Roho Mũtheru Ngai ndamahithaga ndundu. Nitasoma neno moja katika Jeremiah 9 kwa haraka sana, sitapoteza wakati kwa maana huu sio muda wangu wa kuongea neno, lakini nitaongea tu kwa uweza wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa Jeremia 9 tuthome hau muhari wa 17 kai tuthome kiugo gĩkĩ. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũraniai ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke, ningĩ mũreke atumia arĩa ogĩ metwo nĩgetha onao moke, nao mero mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrithia, nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori, onacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũkia maĩ, nĩgũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩũraiguo o kũu Zayuni ũkiuga atĩrĩ, kaĩ ũhoro, kaĩ tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno, nĩ ũndũ tũrĩ aingate tũkarutwo bũrũri-inĩ witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra-inĩ maitũ. No rĩrĩ, ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova, inyuĩ atumia aya, mũreke ndeto cia kanua imũtonye matũ, onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ kĩrĩro, nĩgũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya ndirica-inĩ citũ, ona gĩgatonya nyũmba citũ cia ũnene, nacio ciana citũ ininĩirwo o nja, onao anake aitũ makaninĩrwo ing'aratua-inĩ. Jehova egũkiuga atĩrĩ, aria uge ũũ atĩrĩrĩ, ciimba cia andũ ikagwa thĩ baraganya, kũndũ guothe gũtuĩke ta rũrua, ona kana tũmagira tũrĩa tũtigagwo nĩ mũgethi, na gũtirĩ mũndũ ũgaciũngania. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika harakati, twĩ thĩinĩ wa mahoya, tukoretwo twĩ thĩinĩ wa mahoya, na diposa wakati hata neno linatufunza tuendelee tujifunze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ati atumia marute metane. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa marĩraga na kĩgi mete arĩa angĩ nĩgetha nao moke metwo, nĩgetha moke nao moni arĩa angĩ kũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati, ni ihinda rĩa gũthaithana wapendwa, ti ihinda rĩa kũhurũka, na ti ihinda rĩa njuku, na ti ihinda rĩa maũndũ maingĩ kana biacara. Ona rĩu ihinda rĩrĩ tumire mũndũ kũrĩa oimire, tukĩte haha nĩgetha tũthaithe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩngenaga mũno nĩ tondũ arĩa mahoyaga makarĩra, nĩ tondũ nĩ matũmaga ona ithuĩ tũhote kũrĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩguo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ haraka sana, atĩ arĩa marĩraga na kĩgi moke, atumia arĩa ogĩ mete arĩa marĩraga na kĩgi. Rĩrĩ nĩ ihinda wapendwa rĩa gũthaithana, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai o torĩa Roho wa Ngai ararekereirie wapendwa. Ari na ariũ ithe witũ, rekei tusikome kumwomba Bwana. Bwana asifiwe. Hino ndũranjĩkĩraga kĩeha mũno, na nikachangia hili neno sana, na nikashukuru Mungu sana nĩ tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Mwathani arogocwo. Atĩ aroiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa andũ metwo mere marĩre rĩ, nĩ tondũ hitho-inĩ gĩkuũ nĩ
kiambatu gigakinya ndirisha-inĩ citũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia muno nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe tũkuoya kanya gaka tũthaithe Ngai witũ, twĩte Ngai witũ, tũrĩrĩre Ngai witũ, tuonie nginya ciana citũ kũrĩra, kanitha nĩ tũkũhota kũhonokia. Mwathani arogocwo. Ndwaranĩte na kiugo gĩkĩ na ngatwarana na ihinda rĩrĩ tũrathiĩ narĩo, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno ngĩringithania na maandĩko marĩa twathomeirwo mũthenya wa Sunday atĩ nakĩo gĩkuũ gĩkuũ-inĩ ndũririkanagwo, ona kwa ngoma ndũgocagwo. Koguo kwĩna gĩkuũ ariũ na arĩa ithe witũ, kwĩna gĩkuũ kĩrathagathagwo, na nĩkĩo Daudi athaithire Ngai akĩmwĩra mũririkane, nĩ tondũ aga kũmũririkana akua ndekũmũgocera kwa ngoma. Na ithuĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩrambata, tũrathaithwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ twarahũre andũ, twĩte ciana citũ, tũbundithie mũtumia ũcio ũngĩ kũrĩra, nĩgetha onake oke aita maithori, tũthaithe Ngai tũkũmithie gĩkuũ gĩkĩ kĩrambata. Bwana asifiwe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩciria maũndũ maingĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania ũrĩa Ngai arenda kana ũrĩa Ngai aria, tũkaga kũpuza wapendwa, na nĩgetha tũhonokie rũciaro rwitũ. Nĩ tondũ kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ ciimba cia andũ ikagwa thĩ baraganya, no citikũgwa angĩkorwo mũrũ na mwarĩ ithe witũ nĩ tũkũrũgama kwenye pengo, tutasimama kwenye pengo, na ili Mungu tulilie Mungu wetu, nĩ tondũ tayari. Mwathani agocwo. Nĩ harĩirie kũigua kĩrĩro kĩa ũmwe witũ, nĩ tondũ nĩ tũthurĩtwo na nĩ twĩtĩtwo. Niĩ ndĩraiguagĩra kiugo gĩkĩ kĩeha mũno, ngaigua gũthaitha Ngai mũno, nĩ tondũ kiugo kĩroiga atĩ tũrĩ anange, tũrĩ aingate bũrũri-inĩ witũ, no rĩrĩa rĩothe tũkũingĩra mwanya-inĩ arĩa ithe witũ nĩ tũkũrũgamia gĩkuũ gĩkĩ, nĩ tũkũrũgamia kũingatwo, nĩ tũkũrũgamia ng'aragu, nĩ tũkũrũgamia mbara ciothe, rĩrĩa rĩothe tũkũmenya gũthaithana na tũrute ciana citũ. Bwana asifiwe. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũkĩre na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, nĩgetha twĩre Ngai ciugo igĩrĩ, tũthaithe Ngai witũ o tũgĩthiaga na mbere na mathaithana maya, nĩgetha Ngai witũ atũigue, atũgarũrĩre itua rĩrĩa rĩtuĩtwo. Mwathani arogocwo. Kwa maana sisi DC ambassador, Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ akũgarũrania mĩario ĩrĩa yarĩtio, ithuĩ nĩ ithuĩ akũgarũrania na kũmĩndiriti na kũmĩhũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo ikuũ ici irerwo nĩ ciambatĩte igakinya ndirica-inĩ citũ, ndĩracionaga ihana mũiyũro, ũrĩa mũiyũro ũkaga ũcaragĩrĩria o harĩa ũgũtonyera. Koguo gĩkuũ gĩkĩ kĩambatĩte gĩgakinya ndirica-inĩ, na nĩ ithuĩ tũgũ-cancel thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ gũtirĩ mũtheophilus ũgũkua, gũtirĩ mwana wa mũtheophilus ũgũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ mwana wa theophilus ũkũingatwo. Ũguo kiugo kĩroiga atĩ tũrĩ aingate na tũrĩ anange thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tuongozwe na sifa na Mungu wetu atatubariki. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, ikenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩtheria hinya waku, ingĩtigana na kamwe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩtheria hinya waku, ingĩtigana na kamwe. Niĩ nĩ ngwenda
yakwa iraneaga marema yanyuaga ona kuwa chakwe uba chode noe uweaga moyona kuoniwe wahega iwe okira yakwe okirenya inya wakudigetigana kamwe moyona kuoniwe wahega iwe okira yakwe okirenya inya wakudigetigana kamwe moyona kuoniwe wahega iwe okira yakwe okirenya inya wakudigetigana kamwe kwi muthenya ona utuko niumenyagirira wega maitho maku nimabaraga kuri utheri na kuri nduma kuri muthenya ona utuko niumenyagirira wega maitho maku nimabaraga kuri utheri na kuri nduma kuri muthenya ona utuko niumenyagirira wega maitho maku nimabaraga kuri utheri na kuri nduma uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda uninyunyizia maji wakati wa ukame, kuachi ninyauke, ona kupenda na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu, ona kupenda na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu, ona kupenda kama mti kando ya mto, na hivyo ndivyo ilivyo kuachi ninyauke, ona kupenda na kupenda na kupenda
mũtĩ-inĩ wa mũtharaba nĩhaiga ngona rĩakwa rĩa ũkũri rĩarutĩirwo kũiga mwĩhoko wakwa mũtĩ-inĩ kũiga mwĩhoko wakwa mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ wa mũtharaba mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ wa mũtharaba nĩhaiga ngona rĩakwa rĩa ũkũri rĩarutĩirwo. Ngai nĩtuoka mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa ma. Twĩna ndungata ciaku cia aini, ndungata cia thuri, cia atumia, cia anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku mũthĩnjĩri mũnene. Ona nĩ kuma ithaa rĩrĩa na ndagĩka ĩrĩa mĩrango ya nyũmba yaku yanjirie kũingĩrwo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Nĩ tũkuonete wĩ wa mwena witũ, ona rĩu Baba ũrĩ o mwena witũ Mwathani. Igongona rĩothe rĩgũthiĩ na mbere ũrĩ o wa mwena witũ Mwathani. Kĩambĩrĩria kĩarĩo gĩtagati ona kĩrĩkĩro Mwathani. Tũretĩkia wĩ wa mwena witũ kĩgongona kĩa ma. Tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Na nowe ũroka kũũrĩkĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tumũra kanua gaku we ndungata ya Ngai wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tu wa gwĩtĩkĩria ũke thĩinĩ wa nyũmba yake. Cokeria ngatho Ngai tu nĩ tondũ wa kwenda ũkorwo wĩ hamwe na hinya wake harĩa ararutĩra wĩra. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa akwendete, ona agakũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona ũgitĩri mũingĩ, agakũgitĩra mũthenya na agakũgitĩra ũtukũ, agakũgitĩra mahinda mothe ma wega ona mahinda ma ũru. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe kanya kangĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Baba nĩ tũragũcokeria ngatho na niĩ nĩ ndĩragũcokeria ngatho niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja Lucy Njoki kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo ho kanya-inĩ gangĩ mũthamaki mwega. Nyũmba-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa muoyo. Nja-inĩ ciaku ici Baba ũkaga gũcerera o ithaa na ndagĩka. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai wa Ngai ciothe nĩ wonanĩtie wendo mũkĩrũku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa Mwathani. Na igũrũ rĩa aira arĩa angĩ Baba ũrutĩte o mũndũ kũrĩa ũmũrutĩte Mwathani. Ũgatũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mwega. Ũgatũrehe hema-inĩ yaku ĩno ya gũtũnganwo Ngai wa Ngai ciothe. Na nĩgetha aku wega igũrũ ritũ mũthamaki. Na nĩgetha ũguũrie tha ciaku igũrũ ritũ mũthamaki. Na nĩgetha ũguũrio waku igũrũ ritũ mũthamaki. Na nĩgetha ũguũrie roho waku mũtheru ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Na nĩgetha tũmenye na tũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ũtariĩ. Nĩgetha Ngai tũgĩe na gũkwenda kwa ma na gũkwenda kwa roho Mwathani. Nĩgetha tũgĩe na gũcokia kwa ngatho kwa ma na kwa roho Mwathani. Nĩgetha tũgĩe na gũthathaiya gwa gũthathaiya kwa ma na kwa roho Mwathani. Nĩgetha tũgĩe na gwĩtĩkia kũrĩa kwa ma na kwa roho Mwathani. Tũragũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona nĩ ũndũ wa ritho rĩaku rĩa tha rĩrĩa ũrorereirie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũrorereirie ritho rĩa tha kũrĩ makanitha mothe Mwathani. Ma Theophilus Churches mũthamaki wa thamaki. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ kĩgongona kĩa muoyo. Tũgĩkwĩra Baba nĩ tũkwendete na ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa Ngai ũrathiĩ na mbere ũgĩtũrutagĩra Mwathani. Wĩra mwega ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩrutagĩra maroho maitũ Mwathani. Wĩra mwega ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrutĩra mĩĩrĩ itũ Mwathani. Wĩra mwega ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrutagĩra Ngai andũ aku mũthamaki mwega arĩa ũrutĩte kũndũ na kũndũ mũthĩnjĩri mwega. Ũkamarehe haha kĩrugutĩro-inĩ kĩa wĩra waku Ngai.
nigetha mareithie na uge na umenyi wa maundu, nigetha marute na uge na umenyi wa maundu, nigetha Baba marutirwo igongona ria maria uge na umenyi wa maundu. Riria riumite giti-ini giaku gia uthinjiri na gia uthamaki, ni twage gucokeria ngatho ni wira uria urutikite muthinjiri thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church. Ni twagucokeria ngatho ni mawiko maku Mwathani maria urekereirie kigongona kiama. Twina gwitikia kunene na kwirigirira Ngai ati no uguthie na mbere muthamaki wa thamaki, na no ugukinyia wira waku haria urenda Ngai, na no ugukinyia wira waku na matuo maku kigongona kiama haria ukwenda makinya muthamaki wa thamaki. Kiambiriria niwe Baba na niwe mwambiriria wa wira uyu Mwathani. Kuhitukira Ngai wakwa riria wonire ni kwagiriire muthamaki, ta ciana ciaku ututhare na undu wa hinya waku, ta ciana ciaku ututhare na undu wa hoti waku, ta ciana ciaku ututhare na undu wa tha ciaku Ngai. Ukirara na ukiona ni gutwagiriire muthinjiri mwega, utwarahurire munabii na muthinjiri waku Ngai uria mumiranitie ngoro nake kigongona kiama, na nigetha areithagia andu aku na ugi na umenyi wa maundu, na nigetha athinjage o ithinja riria ukumwatha kigongona kiama ariwe Bishop John Githire muthamaki wa thayo. Umwe na maritwa kigongona kiama, uwi kiambiriria giake gitagati na kirikiro Mwathani, uwi maundu mothe Ngai iguru riake muthamaki wa thayo. Uwi Ngai ati ona hindi iria warekereria uthinjiri umukirukite kigongona kiama ni uriho Baba, tondu niwe urutaga andu aku uhoro Mwathani kuhitukira roho waku mutheru Ngai uria urekagiriria Mwathani, nigetha Jehova Ngai atiririrwo niwe na anyitirirwo niwe Mwathani, agitungata Ngai wakwa na akirikia guthinja Baba uthinjiri uria uri mwathaga muthamaki wa thamaki. Nikio Ngai turamuneana mbere-ini yaku rucini ruru rwa umuthi, tugigucokagiria ngatho ni tondu wake kigongona kiama, ni tondu ni tha nyingi utuiguiriire cia mutharaba Mwathani, na nikio tutarakirika rucini ruru rwa umuthi tukiina uhoro wa muteini na uhoro wa mutharaba Mwathani. O hau tha nyingi Ngai, o hau tha njigu, o hau thakame ya muruguo Mwathani witu Jesu Kristo iri muthinjiri mwega, nigetha Ngai twarutirwo igongona riria tukurutirwo Baba tugetikirikaga mbere-ini yaku muthamaki mwega, magongona ma mothe magatwaragiriria hariwe kigongona, tukarutururagwo umundu wa tene tukarehagirwo umundu waku Ngai wa roho waku mutheru uria umite giti-ini gia uthinjiri. Ni twagigucokeria ngatho na twakwambararia muno ni tondu wa nyumba yaku muthenya wa umuthi. Tui Ngai waraga metha o ihinda na tha Baba, ukimenya aria-ini mariho muthinjiri mwega. Theria maroho maitu ni twaguthaitha, theria ngoro citu ni twaguthaitha, theria miturire itu ni twaguthaitha, theria maroho maitu ni twaguthaitha, theria mikire itu ya maundu ni twaguthaitha, theria miaririe itu ya kwaria Ngai wa Ngai ciothe ni twaguthaitha muthamaki mwega. Ona theria meciria maitu kigongona kiama, nigetha Baba wira uria uraruta Ngai wa Ngai ciothe ndukae gutuika wa tuho muthamaki mwega, ndukanae gutuika wa kumundia mwaki kigongona kiama, na wira uyu urarutika Baba utuika wa gutura Ngai na wa gutuma aingi merire na makugarurukire. Rucini ruru rwa umuthi ni twagikwambararia, twagucokeria ngatho, twetikia Ngai wa Ngai ciothe ati wi hamwe na ithuĩ muthamaki wa thamaki. Kigongona kiama ni turakuririra Jehova Ngai, ni tui ni kuri na igongona ria giathi muthamaki wa muoyo, giathi githeru thiini wa njira yaku na thiini wa nyumba yaku Ngai. Ni tui giathi giki Baba kihaririirio ni muruguo Mwathani witu Jesu Kristo agikihariria muthamaki wa thayo. Jehova Ngai ni arianagira na arutwo ake kigongona kiama, tondu ni erekeire Ngai wa Ngai ciothe kuhingirio wendo waku uria wamutumite guku thi auhingie. Gatia ritwa riaku Baba ni tondu ni kuri mohoragwo ni giathi giki muthamaki wa thayo, na no kuri maninagwo ni giathi giki muthamaki wa thayo, na nikio Ngai wa Ngai ciothe wetikiragia ciugo ciaku thiini wa maandiko makorinira muthamaki wa thamaki kuhitukira ndungata ciaku na ndungata yaku Paulo Mwathani, ati hindi iria mundu eguthie kuri
kuria giathi etwiragie hindi ria mundu eguthie kuria giathi emenyerere hindi ria mundu eguthie kuria giathi eceke wega ni tondu Ngai ithe witu wa matu-ini no turona na hindi no Jesu Kristo arianagira na arutwo ake weri ihinda riake ria guthie ni riakinyite na wa muthingu Ngai wa Ngai ciothe ni kwari na aria waharirikite nigetha munene kuri thi kigongona kia mana kigongona kia matu-ini na riria Jesu aragia horo wa kiathi giki arutwo ni mamuragia no cio mwathani ugukunyanira kigongona kia mana kigongona kia matu-ini no ke Jesu ameraga uria turikia guoko nake gikombe-ini kana giathi-ini giki ucio niwe ukukunyanira tugaguthaitha rucini ruru rwa umuthi awa muthingu Jehova Ngai wa aria mari muoyo tondu kiuga nigitwiraga ati hindi iria Judasi arikirie gutobokia guoko kumwe na Jesu Kristo na akirikia kumuneana muthamaki wa thamaki kuma hau nigikuo giake giacokire gikionekana ni tondu eciragia mbeca icio aheo ni ikumuguna agikora itina muguna muthamaki wa thayo na kio gikuo giake gigikinya mwathani tugaguthaitha rucini ruru rwa umuthi ati giathi giki tukurianira kigongona kiama gitikae kwihia na umwe muthamaki wa muoyo gitikae gukinyiriria gikuo kia umwe muthamaki tuiguire tha kigongona kia matu-ini tuhe gwitwiria kwega tuhe kwigua kwega tuhe gwicaria kwega kigongona kiama na nigetha ngwatanirwe nwerumio niwe mwathani rucini ruru rweru na ruria rwitagwo umuthi ruturite tugaguthaitha tugigutiaga thaitha Ngai rucini rwa umuthi ririra Ngai ugitwiria rucini ruru rwa umuthi tondu maruta maitu kana maundu ma nyumba ya Ngai ti ma mutugo giathi giki ti kia mutugo na ti kiria kianario ti ciathi iria cianario twiria meciria maku twiria ngoro yaku twiria roho waku twiria mwiri waku twiria njira ciaku thingata iguru nigetha ukiria giathi giki wi mbere-ini ya Ngai uyu wi hinya uyu ukorwo wiiguite ndagutia na ndaguthaitha muthinjiri mwega tondu we niwe urekagiriria maundu mothe wina gitumi kiega na kiiganu muthamaki nganyiha ndi mbere-ini yaku muthamaki mwega ngahoya uringi muthinjiri theria meciria makwa Ngai theria ngoro yakwa Ngai theria mwiri wakwa Ngai theria roho wakwa Ngai theria muthamaki wa thamaki nigetha wira uria urenda urutwo Ngai wa Ngai ciothe ngorwo nyitanĩire naguo kigongona kiama ndikae gukorwo no kuria giathi muthamaki na kindige uguo Ngai wa Ngai ciothe gitanjinjitie muthamaki wa thamaki ndaguthaitha muthamaki wa thayo ndaguthaitha kigongona kia matu-ini ndaguthaitha kigongona kia riri ndaguthaitha kigongona gia tha ndaguthaitha kigongona gia utugi ona ni undu wa ndungata ciaku mwathani cia thuri na cia tumia na cianake na cia airitu awa muthingu na undu wa kanitha waku Ngai uyu yamurire na kwenda gwaku Ngai uyu tharatie na kwenda gwaku Ngai uyu tugagwo rucini na kwenda gwaku Ngai uyu urarekereria hithandiku Ngai iria ciumite giti-ini gia thamaki ndaguthaitha muthamaki wa thamaki guhitukira giathi giki Ngai wa Ngai ciothe kanitha wigire na hinya muno kanitha wigire na hoti muno kanitha wigire na riri muno ndaguthaitha muthamaki wa thamaki gutikagia na umwe kigongona kiama ukuranwo na giathi giki ni ndaguthaitha gutikagia na umwe muthamaki ukugia na gikuo kia mwiri kana kia roho guhitukira giathi giki muthamaki ndaguthaitha Ngai wa Ngai ciothe ta ndungata yaku muthamaki wa thamaki ndugamite mbere-ini ya ndungata ciaku githaithana tuwe muthinjiri munene githaithana tuwe kigongona kia muoyo githaithana tuwe kigongona gia utugi nigetha twamure no tutherie muthamaki nigetha tuiguire tha mundu na rita riake nigetha tukinyiririe hotani uria wina riri tondu meririria mangoro citu mwathani ni kuria giothe na tuhotane mbara baba ino Ngai wa Ngai ciothe uratwira tutirarũa na mundu wina mwiri na thakame baba indi turarũa na maroho na muthamaki ona gwata mbutu cia rĩera-inĩ ngagũthaitha ndi mbere-ini yaku hamwe na ndungata
ndungata ciaku Muthamaki tugithaithana Baba twigwataniro witikire Ngai wa ngai ciothe kuhingurira kanitha waku murango ungi uyu Ngai wakwa Baba turite we muhinge ndaguthaitha kuhitukira igongona ria muthenya wa umuthi Muthamaki wa thayo witikire tukinye ikinya riu ringi ndaguthaitha kigongona kia riri witikire aria methutha muno Muthamaki mahiuhahiuyone wa kigongona moke tunyitanire hamwe Ngai waku moke tunyitanire hamwe riri waku moke tunyitanire hamwe tha ciaku moke tunyitanire hamwe hotani waku kigongona kiama na kia muoyo tugakwambararia Ngai wa ngai ciothe tugitikia hinya waku Ngai ni ukurekereria na kwenda gwaku wothe Muthamaki wa thamaki wirireirie gukurwo kigongona kiama akurwo ni Ngai waku muthenya wa umuthi wothe wirireirie kuhoka Ngai wa ngai ciothe arwo ni Ngai waku muthenya wa umuthi wothe Muthamaki wa thamaki murwaru ahonio kigongona kiama Jehova Ngai muriithi mwega kuhitukira Ngai waku tugagikwambararia na tugagucokeria ngatho tugagutia na tugagukumia tugakwenyihiria na tugagutharaia tondu we niwe Ngai wa ngai ciothe we niwe hinya kihoti mutheru wa Jakubu we niwe aria mutheru mwana uiyuritwo ni hinya we niwe aria mutheru mwana uiyuritwo ni hoti we niwe aria mutheru mwana Ngai we atacenjagia na atagarurukaga tukoya moko maitu na iguru twi mbere-ini yaku kigongona tukaiga Ngai wa ngai ciothe watuhe hinya ungi Muthamaki nitwirireirie guthie na mbere watuhe hinya ungi Murungu nitwirireirie gutorania watuhe hinya ungi Muthamaki nitwirireirie kugera njira ciaku watuhe hinya ungi Ngai nitwirireirie Ngai wa ngai ciothe gwika maundu ma guguteithia watuhe hinya ungi hawa nitwirireirie kumbura Ngai na kumburanira uhoro wa wira waku nitwirireirie Muthamaki kwaria uhoro wa ndumiriri ciaku iria wikirite na urekereirie thiini wa kigongona muthinjiri nitwirireirie Muthamaki mwega guguthathaiya na manaro nitwirireirie mwene hinya wothe gukuinira na rugambi rwega Ngai twirireirie Muthamaki wa thamaki twenja-ini ciaku na twembere-ini ciaku Baba ni twagigucokeria ngatho na twagutharaia mwathani wa athani na munene wa anene twaneana ndungata yaku Bishop John Githire moko-ini maku kigongona kiama we niwe muĩ na maritwa make we niwe muĩ na meciria make we niwe muĩ na thinjiri Ngai uria wikirite thiini wake Baba nawe murito Muthamaki wa muoyo Ngai wa ngai ciothe wa muiyuria hinya Baba na aguguthinjira na no egutwekania na eguthie Ngai wa ngai ciothe egukinyia rũru rũrũ kũrĩa mwathĩte nginya Jesu agĩre kanitha tumura kanua gaku we mundu wa Ngai gweta maritwa ma Bishop John Githire ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno gweta maritwa make mbere-inĩ ya Ngai ũĩ hinya wehoti mutheru wa Jakubu wehoti kigongona kĩama wehoti ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wehoti ndakwambararia na ndagũtĩĩa tũragũkaĩra tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa ndungata yaku Ngai mũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgakwambararia na kũrĩ we Ngai arĩ we Bishop John Githire mwĩke wega tondũ nĩ ũgwĩkana wega mũrathime tondũ nĩ ũkũrathima mũtiranĩra tondũ nĩ ũgũtiranĩra mũiyũrĩrĩrie na hinya waku tondũ nĩ ũĩ mũkinyũkithie hau hake tondũ nĩ we Ngai mũiyũrie na ũhoti wa matu-inĩ tondũ nĩ we Ngai mwehererie Ngai wa ngai ciothe moritũ mothe Baba marĩa mangĩmũcema mũthĩnjĩri arĩ ũthĩnjĩri-inĩ kĩgongona kĩama atĩ nĩgetha ũthĩnjĩri ũndũ gakinyanĩre twagũthaitha Ngai nĩ twagũthaitha twaguthaitha twe mbere-inĩ yaku Muthamaki mwega tondu Ngai gĩkĩ nĩkĩo kĩmũrĩkĩrĩa Baba ũtuonereirie na ũgatũmũrĩkĩra Muthamaki ta ũrĩa ũramũrĩkagĩra ciana cia Isiraeli mũthenya Ngai wa ngai ciothe ũramatwaraga Ngai wa ngai ciothe na itu Muthamaki naguo ũtukũ ũkamatwara na gĩtugĩ kĩa mwaki Ngai wa ngai ciothe ũguo na ithuĩ mũthĩnjĩri mwega gĩkĩ nĩkĩo kĩmũrĩkĩrĩa ũrekereirie gĩtũmũrĩkĩre Ngai wa ngai ciothe
mbere hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ nduma-inĩ Mwathani. Twaneana Bishop John Gĩthire na kũrĩ we, ũmũtherie na ũmwamũre, ũmũtĩithie na ũmũkinyanĩrie kwenda-inĩ gwaku Ngai. We Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũkahoya tũgĩcokagia ngatho awa mũthingu kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai tuoe moko maitũ na igũrũ. Kĩgongona kĩama maroho nĩ mararakagwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Maroho nĩ mararakagwo nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Maroho nĩ mararakagwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai ũrathamaka. No ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twĩna ndungata ciaku. Maroho mothe marĩa mangĩkorwo matũmĩtwo magũikio gũtindĩkĩrĩrio kana gwĩtũma nĩmo twarũrũkia thĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Nĩmo twarũrũkia thĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Nĩmo twagithia hinya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Na twaiga rungu rwa makinya ma ndungata ciaku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Gũtirĩ roho na ũmwe wa kũrehe ithagathago rĩrĩa thĩnjĩri ũrathiĩ na mbere. Nĩ twaregana na roho ũyũ, nĩ twaũkũma, nĩ twaũkararia, nĩ twaũrangĩrĩria. Twaiga ndũrĩ na hinya, roho waku Ngai nĩguo wĩna hinya. Twaiga ũhotani waku nĩguo wĩna hinya mũthamaki. Maroho marĩa mokaga Ngai rĩrĩa thĩnjĩri ũrathiĩ na mbere andũ magakorwo magĩcũnga, roho ũcio nĩguo twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũrĩa ũkaga ũkanyita ciana rĩrĩa thĩnjĩri ũrathiĩ na mbere, ciana ikorora ũnohũ. Roho ũcio nĩguo twakirithia na twaũkũma na twaũkania. Twaiga we nĩwe ũrathamaka. Gĩthamake rũcinĩ rũrũ, thamaka rũcinĩ rũrũ Ngai, thamaka rũcinĩ rũrũ Mwathani, thamaka rũcinĩ rũrũ Mũthamaki, thamaka Ngai wa Ngai ciothe ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Tũkĩneana ndungata yaku moko-inĩ maku, theria moko make, matheria nĩ twagũthaitha. Igongona rĩrĩ ti rĩa kĩone gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Baba. Igongona rĩrĩ no getha tũkinyanĩre na wendo waku. Igongona rĩrĩ no getha tũriũke thutha wa gĩkuũ. Igongona rĩrĩ no rĩa gũtũũra tene na tene. Theria moko maya nĩ twagũthaitha. Reke Ngai igongona rĩrĩa mekũruta Mũthamaki metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Theria meciria make nĩ twagũthaitha. Theria ngoro yake nĩ twagũthaitha. Theria magũrũ make nĩ twagũthaitha. Akĩrũgama kĩgongona-inĩ ũmũiyũria na hinya Mũthamaki. Mũtheria no mwamũre Ngai tondũ nĩwe mũtheru na nĩwe mũthingu. Kĩrĩa kũrathima Ngai wa Ngai ciothe kĩrorathimĩka Baba. Kĩrĩa kũruma kĩrorumĩka, kĩrĩa kuohora kĩrohoka, kĩrĩa gũkũrithia gĩthiĩ mbere kĩrorie. Na Ngai ũtigwo wĩ Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩwetĩkĩra kũigua makaya na mathaithana maitũ. Twagĩkwĩneana na kũrĩ we Baba, wĩke ũrĩa ũkwenda na kanitha waku ũrawĩgũrĩire na thakame mũthenya barigici. Gũtarĩ igongona kana mahaki ũrutĩirwo. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Hallelujah. No nyende tuikare thĩ hanini. Hallelujah. Hallelujah. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩhoti. Na ngwĩhoya tu o ndagĩka ithano Bishop njarie ũhoro wa kĩbatithio. Nĩ aririe na akĩrekereria na akiuga tũrutane ũhoro makanitha-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tuoka rĩrĩa hena mweke wa kwaria ũhoro wa kĩbatithio gũkoragwo gũkinyĩte andũ anini, na ngehoka andũ acio anyinyi makoragwo makinyĩte nĩ moĩ ũhoro wa kĩbatithio
Kwoguo no nyende kuhutia tu hanini to ni kuri na kibatithio giguthie na mbere. Ndirahitia ogo ndirahitia kindu mweri 14 kwi Friday mwena wa Thika, na uhoro wa kibatithio mai ni mari hinya, na kwaria kuria ngwaria no thome maandiko kana njage guthoma maandiko, no mane ati hutiririe uhoro wa kibatithio nigetha tukiyandikithia aria matabatithitio na aria meririte tumenye ati uhoro wa kibatithio uria wi hinya waguo. Kuri maandiko thiini wa Johana mwena ndaga guthoma maandiko mane maigaga uhoro wario kuona uhoro wario Ngai, na Johana mwe ungimithoma ni uguthie handu ukaigua uria mundu gwitwa Johana akinyireirwo ni uhoro na agiuka ena uhoro cio wa kubatithania. Mbere yo gutiari na uhoro cio wa kubatithania, no Johana ni okire agiuka na uhoro wa kubatithania, na riria abatithanagia hario handu hakinyire thiini wa Johana yo no ukuigua athinjiri Ngai na andiki marwa magitumana Johana oke orio kana niwe Kristo, na mahinda maria okire kurio kana niwe Kristo ni amerire we tiwe Kristo. Makimuria kana niwe Elijah, akiuga we tiwe Elijah. Makimuria kana niwe munabii uria, akiuga we tiwe munabii uria. No aigire we okite kuhitukira maandiko maria me thiini wa Isaia wa mundu uria uranirira weru-ini, kuonania ati ona ithuĩ hindi ciothe riria turathie akana ona no guke ta riu guo mundu oke ingire thiini wa kigongona ndoi na ndaramenya oke angore ndina karo kana akore uria ungi onakora amurie we niwe bishofu wa guku. Githi mutiwe maroho ma andu ni makwenda kwiyambararia na gwitugiria. Johana aigire we tiwe Kristo. Kwoguo ona ithuĩ riria turiuka tukorio we niwe kina guku, angoro tiwe githi to kuga uriuga tiwe kina tondu wina ngoro theru na meciria mega. Na uhoro wa kubatithania maandiko macio ma Johana magathi na mbere makiugaga uria Johana athire agerete thiini wa ndwere cia Jordan, agathi akibatithagia andu na mai makiohoragwo na akamera, na ona Johana ni erire athinjiri Ngai amatumanite ati we uria uroka ndari na undu enaguo wa kuhota kuhutia nginya ndigi cia iratu, tondu we abatithanagia na mai. Ndiragweta uguo, Ngai atuhe mahinda ni turithoma maandiko macio. We abatithanagia na mai, no uria uroka thutha wake ekubatithania na mwaki na roho. Haleluya. Namo mai magaturuta ati mai ni mari hinya wamo. Ungithoma maandiko thiini wa maundu ma Lawi ni ukuigua uria muthinjiri Ngai thiini wa nyumba ya Ngai gwakoragwo na mbakuri yakoragwo na mai, uria athambagia andu tondu mai ni mari hinya wamo, ni marutururaga mauru na ni marutururaga mathahu. Haleluya. Tukona maandiko thiini wa Johana 5 uria kwari na githaku thiini wa nituwe maundu mau mothe nikio ndirahitukirira uguo. Andu acio mathiaga muraika oka aujuga mai uria watoboka mbere akahonio tondu mai ni mari hinya wake, mai ni mari hinya wamo. Maandiko thiini wa Luka 2 namo ungithoma ni ukuigua uhoro wa andu aria marabatithio metikie uhoro mabatithio na mai, nake Jesu Kristo oke amabatithie na roho. Haya, uhoro wa kubatithania ni kindu kimwe ni ta uria tungitikaniria. Ta riu githe hothere ta riu atumia githe tutire na nguo cia mathaithana, itambaya cia mathaithana cia kigongona kiriku. Kwoguo na ingikuona na gitambaya giki ni twitikanirie, gutire uraringiririo kwioha wina kio ni uroha tondu ni witikanirie na ni kiraguteithia mathaithana tondu ni kia ngwataniro eriku. Uguo no rotaguo ubatithio ukoragwo uhana toria mutumia kana muiretu na mwanake mangioyana merane ni tukuhikania kiria mekiranagira ngirimiti, yani ni ta agreement ngirimiti kiria mekiranagira githi tigicohe mekiranaga
mekira na gicuhi kiu na githi undu ucio ndwagituika complete no ni kuga gicuhi giki ni gikagiria urire wi gwaku ni kuga gicuhi giki ni gikagiria urire thina ni kuga gicuhi giki ni gikagiria wiki ati iyo ikoragwo ngirimiti na kuo kurindwo kwa ruwi gukoragwo gwitikanĩria ati turi ngwatanĩro ĩmwe turi roho ũmwe turi wĩtĩkio ũmwe turi baba ũmwe ona turi Ngai ũmwe na turi Jesu Kristo ũmwe na turi roho ũmwe koguo ĩgakorwo ĩtangirimiti maandĩko mangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu harĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naomi okire agicoka na muiritu wake na gugithi gugikinya Boazu ni atuika no oe mundu gwetwo Ruthu gugithi gugikinya handu akiuga ni ekwira muru wa ithe uria wagirirwo ni gukura githaka giki maandiko matwiraga thiini wa ibuku ria Ruthu ungithoma na ni turi twathoma uhoro ucio ati mundu mangeiguithanirie ngirimiti iria yariho thiini wa Isiraeli mundu atuika ni ekukura githaka kana kugura githaka mekiranagira ngirimiti ya gucenjania kiratu itoto rathi tukionaga uhoro wa ngirimiti kwoguo nayo ngirimiti iria eho ya kibatithio ni thiini wa maandiko Mariko 16:16 maria mararia uhoro wa aria meririte mabatithio ariwo kubatithagio uria witikitie no uria wiririte na ciama na moriro niguo maandiko mau maraiga itwaranaga na aria metikitie kwoguo angikorwo ni wiririte no getikia kiama na moriro ni igutwarana nawe waga gukorwo ndwitikitie ndungirindwo ruwi ndungibatithio na mai tondu ndwitikitie na kiama na moriro ndugutwarana nacio na haha harerwo uhoro wa kubatithagio uria wiririte mwana nderirite mwana no ayendoi mwana ndoi na ndangimenya horo wa kibatithio no kuo mwana uria uramenya uria areka kuma miaka ni igana ni 12 kane kuma miaka 12 ucio mwana ni aramenya uria areka koguo ucio wiririte no abatithio no arindwo ruwi namo mai maya tondu ni mari hinya wamo nimo maya hindi ya Ibrahimu riria acereirwo ni athuri atatu ngwihoka agondirahetia ni kindu kiambiriria 15 agondirahetia na gondirahetia ni mukunjira maandiko hau mau haria mari ati hindi ria Ibrahimu onire athuri atatu macera gwake amanyitire ogeni toria tuokire nyumba-ini ya Ngai tukinyitwo ogeni tukikora ni tuigeirwo giti tukikora nyumba ya Ngai ni theru ni twanyitwo ogeni nake Ibrahimu agicoka ho agithia gicaria gicao na agika maundu maria mothekire na atacaritie gicao riria maingirire oire mai akimanengera magithamba namo maguru haleluya tondu mai ni mari hinya wamo haleluya koguo na ithuĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona tutabatithĩtio na no twende twĩrire tuoe mũtharaba wa kwambĩrwo tũigue kuma Jesu Kristo thutha ĩyo nĩ ishara njega ya kuonania nĩ twĩtĩkĩranĩirie atĩ tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe na tũrĩ ũbatithio ũmwe na tũrĩ ũhoti ũmwe tũrĩ hinya ũmwe tũrũaga mbara imwe tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe haleluya maandĩko nĩ maingĩ mũno ma ũhoro wa kũbatithio tondũ nginya thĩinĩ wa Luka no ĩraria thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩerũ nĩ rĩraria ũhoro wa kũbatithio atĩ thiĩi mũhunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega merire nao mabatithio meke atĩa Ngai akinyanĩrie wendo wake haha hĩndĩ no Johana arorio Johana he ũndũ aririe o thĩinĩ wa Johana ĩyo no na Luka 2 no ĩcokerete ũhoro ũcio akĩaria na akiuga atĩrĩrĩ akĩaria ena arutwo ake na aria-rĩ rĩrĩa onire Jesu hanene aigire atĩrĩrĩ onei gatũrũme ka Ngai koguo nawe nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona hinya wa ihoya hinya wa kiugo hinya wa ũthĩnjĩri hinya wa maũndũ mothe hinya ũcio no ũtũme nginya ndungata ya Ngai yone ũndũ ĩkĩaria nawe ũigue na rĩrĩa aya maiguire atũmwo aya erĩ makĩigua Johana akiuga onei gatũrũme ka Ngai karĩa gagoka kũnina wehia wa kĩrĩndĩ maandĩko mau no marauga atĩ Johana
we ndoĩ Jesu na Johana hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ erirwo nĩ Ngai kwĩna mũndũ ũngĩ ũroka thutha wake ũrĩa atakaigana nginya kũhota kũhutia ndigi, na mũndũ ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ, kĩmenyithia kĩrĩa gĩgakũmenyithia mũndũ ũyũ nĩwe rĩ, nĩ roho wa ndutura ũkomba igũrũ rĩake. Haleluya. Na mumenye atĩ roho wa ndutura ũkĩũmba igũrũ wa Jesu Kristo, Johana nĩ kũririkana aririkanire atĩ Ngai nĩwe wamwĩrire ũcio nĩwe Kristo. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa mwĩraga batithia, Jesu akĩra Johana batithia, nĩ aregaga tondũ onaga atĩrĩrĩ, ndigaine ona ndingĩhota. Haleluya. No nake nĩ amwĩrire no nginya tuonie kĩrĩndĩ ũhoro wa kwĩnyihia, no nginya angĩamũbatithirie. Jesu akĩrindwo rũĩ, na arindwo rũĩ hinya wa Ngai we inform ya ndutura arĩguo Roho Mũtheru ũgĩũka igũrũ rĩa Jesu Kristo, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa. Haleluya. Na ti andũ othe maiguire mũgambo ũcio, na ti andũ othe monire ndutura ĩyo, no Johana githĩ ndonire na akĩmenya. Angĩkorwo Jesu we nĩ ararindwo rũĩ na nĩwe mwene maĩ na nĩwe mwene kĩbatithio rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũngĩkĩrĩrĩria atĩa ũhoro wa kũrindwo rũĩ, kũbatithio, gwĩtĩkanĩria, tũkuanĩre, tondũ hĩndĩ ĩrĩa hinya wa maĩ ũrĩa ũkoragwo wĩho waikio maĩ-inĩ nĩ gũkuanĩra, ũkuanagĩra hamwe na Kristo na ũkariũkanĩra hamwe na Kristo, rũĩ rũratherera. Na mũndũ angĩkorwo nĩ arĩ arindwo rũĩ, ndwarindirwo nĩ tondũ wa ndini, warindirwo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa Jesu Kristo. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrĩ warindwo rũĩ rwa gũtherera, ndũbatiĩ gũcokerwo, no wendire. Ũngĩkorwo nĩ warindĩirwo rũĩ rwa swimming pool, kũu nĩkuo gũcokagĩrwo tondũ maĩ mau matiratherera. Na githĩ tũtiũĩ tondũ ona ngoro tũtithiaga swimming pool, nĩ kũrĩ arĩa mathiaga swimming pool, githĩ tiguo? Wathiĩ swimming pool ĩyo, andũ angĩ mathiaga maingĩra maĩ-inĩ ũguo, kwĩ ciĩga ciguaga ciraigua kũruta maĩ nacio. Haleluya. Ũgakora mũndũ nĩ athugumire swimming pool, ũgakora ũrĩa ũngĩ nake nĩ athugumire swimming pool, na ene swimming pool nĩ mamenyaga ũcio amefanya kitu, amesusu huyo, nĩ mamenyaga. No maya-rĩ, githĩ ti maĩ maratherera? Maya nĩ maĩ maratherera. Koguo no warindwo maĩ-inĩ wĩigue ciĩga imwe ciigue he inaenda itiratigwo hau nĩgetha mũndũ ũngĩ ndagoke gwĩkia atĩa. Koguo maĩ nĩ marĩ hinya waguo. Ndĩmũtige tondũ nĩ ndarĩa ndagĩka cia baba witũ, Ngai akũrathime, nĩ kũhe mweke ũcio njuge atĩ ũrĩra thĩinĩ wa maĩ, hũgũrũrũ ciaguo nĩ maitho, ũrĩra wĩ thĩinĩ wake, ũrĩra maĩ-inĩ ũbatithio. Na twĩyandĩkithie. Ngai amũrathime. Hallelujah. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, no nĩwe mũgai warigwo nĩ itho ĩyo ũkũinũka, na ndwone gĩthima nĩahete mũgate ngahingũka maitho, tondũ iria arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire, arĩa marĩraga mairio maithori, arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo, nĩmakaũndĩrio metha-inĩ ya Jesu. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, tũrĩa iria arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makagarũrũka
rũgendo-inĩ tũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ niwe wĩna muoyo wa tene na tene ete mũgate Ngai ngũka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire Jesũ arĩa marĩraga magirio maithori arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ ete mũgate Ngai ngũka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya magarũrũki othe na arĩa matiragia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ tũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ niwe wĩna muoyo wa tene na tene ete mũgate Ngai ngũka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo no nĩwe Mũngai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka ũthiĩ na ndwone gĩthima ete mũgate Ngai ngũka maitho Jesũ tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ ete mũgate Ngai ngũka maitho Jesũ tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya magarũrũkia thĩ na arĩa matigagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ tũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ niwe wĩna muoyo wa tene na tene ete mũgate Ngai ngũka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira gũkagĩa kĩrĩro gĩa korwo nĩ ndoĩ na arĩa mamũĩ mamũthaganie hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe ete mũgate Ngai ngũka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya agarũrũki othe na arĩa matiragia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ tũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ niwe wĩna muoyo wa tene na tene ete mũgate Ngai ngũka maitho tũrĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũ
mũgate othe makĩmũmenya nĩahete mũgate Ngai gũka maitho ũrĩa aire arutwo makinya Emau arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate othe makĩmũmenya. Tũheo kĩgoco twĩharĩrie tũgoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩmwĩharĩrie kũgoca Ngai. Tũtikĩhũre rũhĩ ũguo. Haleluya. Aya. Oh yes. Aya. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Yes. Aya. Eni nĩndĩoneire gĩthima kĩa maĩ ma muoyo mũhĩrĩga-inĩ wa Juda mũringo-inĩ mũringo rĩa Daudi rĩratherũku gĩthima kĩa maĩ ma muoyo rĩrĩraĩra gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo rĩrĩraĩra gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Akende Jesu witũ oigire rĩa kanyua maĩ marĩa kamũhe na kanyota ori ori bara-inĩ yake kũrĩ therũka njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ mũtu rĩbiri rĩrĩraĩra gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo rĩbiri rĩrĩraĩra gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nao arĩa matũire na ithima nĩmamakire rĩrĩa maiguire kumoya gĩthima kĩu rĩa Biriziba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke nĩ gũkagĩa andũ na nyũmba nda rĩbiri rĩrĩraĩra gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo rĩbiri rĩrĩraĩra gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo rĩbiri rĩrĩraĩra gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo Nĩnjaire ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki ũrĩa babarĩkĩte na wĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta rĩtĩkĩrĩke arĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩguo. Haleluya. Igera mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nĩguo ndĩinaga. Haleluya. Igera mũthamaki ũcio ũrĩa ũnyenda mũno wapi shangwe kwa Yesu. Hĩndĩ rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgacithagire ĩrĩ kũgacaga rũcinĩ ngangũ-inĩ kwĩ mĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ nĩguo. Haleluya. Igera mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno watunĩre nĩguo ndĩinaga. Haleluya. Igera mũthamaki ũrĩa
hallelujah. Ira muthamaki uria onyenda muno nĩguo ndĩina hallelujah. Ira muthamaki uria onyenda muno nĩndathĩire tana waerikana kwaya na iroma nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrokagĩra niĩ ndathĩire tana waerikana kwaya na iroma nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona kayũrokagĩra ndithĩitene rĩngĩ ndingĩriganĩrwo wanirikanire kuganĩra Imanueli wa Ngai nĩkĩo ndĩracoka niĩ ndingĩriganĩrwo wanirikanire kuganĩra Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩracoka nama mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka nĩkĩo ndingĩriganĩrwo wanirikanĩire Imanueli wa Ngai nĩkĩo ndĩracoka wabica ngwĩkwa ndingĩriganĩrwo ithĩa Yesu rũgĩra Jesu rũga nĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria ĩkonĩire na therutiga ithirite na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ ciaruo nĩ maregire kĩrathimo ĩgunyi wanaki rũmi wona waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rũmwe na nacio nĩ igatwarwo na gĩkuũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria ndũrĩra Jesũ rĩhĩngwo niwe menyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga netona mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire Jesũ nĩamathaire nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rũmwe na nacio nĩ igatwarwo na gĩkuũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria gũtiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo ĩthime ũmenyekaga nĩguo iro mũtheru wa gũtaraga miraha nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nĩthiĩ na wĩtigĩri na wathĩki gĩrĩgĩrĩire njĩra nĩmo Mwathani ndakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtethũka wagothiĩire wĩhokeku nĩrokirĩrĩria ma ĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke nĩniĩ mũciri mũhĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothe maki Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũhĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothe wabica kwĩna mĩgeregere kwa Yesu rũgĩra Jesu oya guoko gwaku igũrũ gwa tũrie gwa aya wabica kwĩna mĩgeregere kwa Yesu
Koinare baro agotoria muthenya umuthi andu atiwa kayura wanokire akeruta kuri thino ĩtarĩkithĩrio ikakero akeĩtĩka nĩathĩrĩire mwathani mbara ciothe na mageria akahotanĩra ndĩmũkumirie na ngoca rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩathĩrĩire mwathani njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie wabica ngũkwa Yesu nĩandũĩrĩire ĩni mĩkuru yothe ya thĩna thiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndathirikaga irĩ watingĩthiĩra tondũ ndĩ nake Yesu mũrũthi wa Juda mũteithia nĩathĩrĩire mwathani mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩathĩrĩire mwathani mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai wabica ngũkwa Yesu wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu ate ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũka oigire na riba na ningĩ ũmega ndambĩrĩria ona mũico egũtũũra atĩ nĩandũĩrĩire mwathani mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocae rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai inua Yesu inua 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 bariki Yesu bariki bariki Yesu bariki bariki Yesu bariki wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu ni mwana kya ngoro yakwa na kũhira na thara mũnene akĩũrwo nĩ Ngai kwa thakame akĩũrwo nĩ Ngai kwa na kũina ndĩmũgũra na thakame arĩa thũita kĩhota gũkinyĩra arĩa thũita kĩhota gũkinyĩra nĩguo Ngai witũ ona waganu aingĩ gũkũ thĩ ona thũkia njũkĩra gũkũ thĩ thakame na hinya gũtoria thakame na hinya gũtoria kũina ndĩmũgũra na thakame nĩ arĩa thũita kĩhota kũkinyĩra arĩa thũita kĩhota kũkinyĩra akĩrĩguo Ngai witũ oi mũthenya nĩũroka mwathani acoke atĩoyĩre tũinũka witũ kwega andũ matigwo makĩria thiĩte kũ andũ matigwo makĩria na kwĩni ndĩmũgũra na thakame nĩ arĩa thũita kĩhota kũkinyĩra arĩa thũita na tiaria cukanĩrĩirwo nĩ anene agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũraika ndaringira mĩrũthi tũnua mũraika ndaringira mĩrũthi ni ndĩmũra na thakame arĩa thũita kĩhota kũkinyĩra arĩa thũita kĩhota kũkinyĩra
wapisha ngona vigegere kwa Bwana. Tweka hiyo gwa moko maitoka. Tweka hiyo gwa moko maitoka nida. Ate kaitoina, kaitoina. Niyo kaitoina, kaitoina. Oyi adurio kai, kaitoina. Oyi adurio kai, kaitoina. Kegoso le irio cia Ngai. Adurio kai tomoinere. Iyo kaitoina, kaitoina. Iyo kaitoina, kaitoina. Oyi adurio kai, kaitoina. Oyi adurio kai, kaitoina. Oyi adurio kai, kaitoina. Adurina torogera ikaito. Adurina torogera ikaito. Que vas a recibir siake. Oyi adurio kai, kaitoina. Adurio kai, kaitoina. Oyi adurio kai, kaitoina. Adurio kai, kaitoina. Wapisha ngona vigegere kwa Bwana Yesu. Idue toe manae, idue toe manae. Idue toe manae, idue toe manae. Maduri me manae, maduri moinae. Maduri moinae, aduri moinae. Wapisha Bwana vigegere kwa Bwana Yesu. Idue toe manae, idue toe manae. Mwanake ahonoka atueka gainae. Bae aduri ahonoka atueka gainae. Bae idue toe manae, idue toe manae. 1, 2, 3, Jesus. Amen, amen, amen. Hurira Jesu ituruhiro wega. Karai the hanini. Riu rungiro kumirwo ni atumia tuoni uria nao megukiina hindi yao ya kinya. Tagaithio cio muriganĩtie ũikarĩte thĩ ũmũrie wĩ mũhoro. Nĩ ũrairie mwaki. Wĩna thayũ wa Jesu Kristo. Akwĩra atĩa? Ta mũrutĩre ũira ũmwĩre Jesu nĩ mwega. Mũrutĩre ũira wa ngoro yaku tigana na wakwa. Niĩ nĩ ndĩrakũrutĩra ũira ngakwĩra Jesu nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ tũthiĩte wega na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa moima mbere itũ nĩ marutĩte wĩra ũrĩa megwathĩtwo nĩ Ngai marute. Nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na no tũranyitanĩra na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngoiga Ngai amũrathime na Ngai nĩ amwendete. Tagaithio cio mũriganĩtie high five ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Na ndarora ndona nĩ ma Ngai nĩ akwendete.
mwira ndaruthiriria ri Ngai ni akwendete tondu ni akuhete ugima mwega wa mwiri. Amen. Ni igana mahotete gukorwo me mahoya-ini uria tuigire. Oyai moko wega. Toyai moko wega. Acia ngina mwe micii ni kimureka. Mwiro muke guku mutiguka. Mwiro muhoera haria muri mutikuhoya. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ ũra feel presence ya Ngai na nĩ ũraigua kwĩna ũtofauti. Mwathani arogocwo. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya macio na ndũkambĩrĩrie mada ĩno. Okorwo ndwambĩrĩirie na ithuĩ last week kaivo. Reke arĩa mambĩrĩirie rũgendo meke atĩa? Reke arĩa mambĩrĩirie rũgendo mathiĩ. Tondũ ũgũka gũtũritũhĩria rũgendo na ũgũka gũthũkia laini ũrĩa ĩbangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya ũrĩa ndĩrenda tũkorwo tukirekereria Pastor Irungu oimagare na athiĩ gũtungata Ngai. Na itanaingĩra hau rĩ, nĩngwendaga kũigua ũira kũrĩ andũ arĩa mathire gũthigana itũũra, na tondũ na pastor witũ arĩ ho rĩ, ndakĩrũgame atũtarĩrie ũrĩa onire kũndũ kũu gũthiĩte. Tũtiraruta wĩra ũrĩa andũ mamenyerete, ndutaga wĩra ũrĩa Roho wa Ngai areka atĩa. Pastor Lucy tokĩra ũtarĩrie kana nĩ wathire wakorire atĩa. Harie Pastor Lucy na mũthuri ũmwe. Jesu akumio. Nganyiha mũno nĩ mweke ũcio ndarĩkia kũheo na ngacokeria Ngai ngatho. Kũheo mweke githĩ ti kĩama. Nĩ twathire gũthigana itũũra torĩa kwarĩ. Na rĩrĩa twathire gũthigana itũũra nĩ tuonire Ngai nĩ atheretie njĩra ciake na Ngai niwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega. Kũu ona tiga no harĩa tũtakorire kanitha wĩ mwake. Ithuĩ twaingĩrire twathiĩ arĩa twarĩ nao nĩ twarĩ na athuri maigana ũna na Bishop agĩcoka agĩtũtũmĩra atungatĩri angĩ moke tũthigane itũũra hamwe nao. Na hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twakinyire o kĩambĩrĩria twambĩtie o rũgendo ũrĩa twambĩrĩirie twathire tũkĩonaga Ngai kũndũ guothe. Na twakinya ngari ĩrĩa twarĩ nayo, ndereba na nĩ mũthuri wa kanitha athire atwarĩte ngari nginya kĩwanja gatagatĩ. Twamũragia kora tũtwara kũ. Akaiga hĩndĩ ĩraigua kũmĩthiũrũrũkia gũkũ guothe nĩ ũrĩa kwĩna hinya wa Ngai na wega wa Ngai. Na nĩ kũndũ kwega, kũndũ gũthaka, kũndũ gũkũru, kũndũ kwĩna maneiba. Ndũĩ nĩ ũgũthikĩrĩria ulimwengu wa kiroho ukaigua maneiba marĩa marĩ kũu nĩ athagathage nĩ Ngai. Nĩ andũ marutĩirwo wĩra nĩ Ngai. Na mahinda marĩa twathire nĩ twakorirwo twĩna our sister ũmwe. Na ngĩmũria nĩkĩ ũreka gũkũ, akĩnjĩra ikaraga kũu. Ngĩmwĩra na ithe ndiakuonaga. Kanitha kwa mũtungatĩri ũmwe wa Thika Pastor Miri. Akĩnjĩra no nĩ ndaimire ũnabii nĩ waingĩrire mũno na ndinaria. Ngĩkĩmwĩra rĩu gũkũ nĩkuo rĩgĩũkaga kanitha. Akĩnjĩra na nĩ ndĩrakenire mũno rĩrĩa ndĩraiguire nĩ kwanĩrĩ. Koguo Pastor Irungu na Mrs. Irungu matire oiki. Already nĩ gũciarĩku kĩndũ. Amen, amen. Ngai nĩ mwega na nĩ twanyitirwo geni wega na maũndũ nĩ mega kũu. Ta Ngai nĩ mega. Ona tũtingĩgerekania na gũkũ njatha-inĩ. Koguo rĩu nĩ itũũra rĩa marĩa megũthiĩ kũndũ kũnene mũno tondũ no kuoerera wĩra gũtirĩ kũgũthagĩtira. Amen, amen. Mũthuri ũmwe arũgame arute ũira wa ũrĩa onire. Chairman arĩ ho ndagĩũkĩre. Na tũkĩruta ũira wa mũgũnda ũcio mũtikananyarare igongona na rĩrĩkũ. Mũirĩtu wa mũtumia ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mahoneirio cancer kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Okire wabici ĩno tene kĩndũ thaa ĩmwe ĩtigĩtie. Na rĩrĩa njĩrire nĩ mũrwaru nĩ niĩ ndamũhũrĩire thimũ
ngimwira ika onana uke tene oka ndamurora ngĩringwo nĩ tha anyitire njuĩrĩ yake yothe mũtwe ĩkiuma mũtwe akĩnjĩra tarora ndirĩ njuĩrĩ na tondũ nĩ andũ twĩ ndũgũ ngĩra Ngai onawe waceraga kũrĩ arĩa mũrĩ ndũgũ nao ũkarĩa na ũkanyua na kũngĩ ũkariũka na kũngĩ ũgeka atĩa ririkana family ĩno twĩ ndũgũ nao na ti ndũgũ ya andũ arĩa me meciria mathũku nĩ ndũgũ ya ngwatanĩro ya Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ngĩra Ngai honia mũirĩtu ũyũ tondũ kwao mũciĩ nĩkuo ndĩrathiĩ gwaka kĩgongona rĩrĩa arokire rĩrĩ mũrathiaga na kũu aranjĩrire na mwaka na nuthu atanyuĩte ndawa cia kanca ũguo Ngai nĩ amũhonirie mwathani arogocwo rekei ndĩmwĩre kwĩna hinya wa Ngai na kwĩ Ngai ũhonanagia kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na ndiĩtigithĩria gũtungata Ngai ũrĩa njũĩ mwathani arogocwo ndiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ndiĩbanga mĩbango ya thĩ Bwana asifiwe sana mũbango ũrĩa ngũbanga nĩ wa na igũrũ Bwana asifiwe sana reke tũigue kuma kũrĩ chairman mwathani agocwo Jesu witũ anenehe njĩkai ũguo hũrai rũhĩ thank you niĩ nĩ Ngai nyonete maũndũ mangĩ nĩ ũkinyaga ũkarigwo ũrĩa ũrona kana nĩguo kũrĩ mwathani agocwo tũima haha nĩ twathire thabarĩ yarĩ njega thabarĩ yarĩ harĩrĩrie na kũrĩa twakinyire aingĩ aitũ ũrĩa tweciragia tiguo twakorire mwathani agocwo twakorire hinya wa Ngai tũgĩkora kĩgongona kĩharĩrĩrie niĩ ndonire nyũmba ya Ngai nene mũno na ndiahotire gũtara ngoroba na igũrũ mwathani agocwo na rĩu ndĩrahoya Ngai atwĩtĩkĩrie tũikare wega-inĩ wake gĩtũmi nĩ ndonire kwĩ irĩhi gũtungata Ngai mwathani agocwo na ngĩrora ngĩona mĩo ĩrĩa ĩgũtuĩka ya kuohorwo ĩrĩa thinĩkanĩte kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩu mwathani agocwo Thĩka ng'ima na matũra marĩa marigicĩirie Karivaribi kũu guothe kĩgongona kĩu gĩthiĩte na mission ĩmwe ya kuohora andũ arĩa me ũkombo-inĩ mwathani agocwo ndungata ya Ngai thengio mũno Pastor Irũngũ nĩ gũikara wĩ kiugo-inĩ thiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai ona ndagagũtiganĩria na ithuĩ tũkũnyitĩte igoti o ta ũrĩa ũnyitĩte our dad tũtingĩbucia kana twĩhũgũre na thutha nĩ ũkoretwo wĩ gĩcicio gitũ Ngai arotwĩka wega na tũtongorie thengio mũno Bishop nĩ kuona no kĩaga kwaga ũkĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũguo wonire no kĩona nĩ wega andũ a Ngai matuĩke a kũhonoka ona gũtuĩka matuĩke a gũkũrwo kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩu gĩa Karivaribi Ngai arotũra gũtongoretie atũre akũmenyereire thengio mũno amen hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa gũkorwo tũkĩohora Irũngũ ũguo wa mwaga Sunday ndũkahũre thimũ cia ũrimũ na ndiakuonire kiumia tondũ andũ marĩ ũhinga na wana tero cumũriganĩte ciendaga wana gũkũ Bwana asifiwe sana atĩ rĩu tondũ nĩ ũrathire kĩgoco nĩ gĩkũmoca nĩ gĩake ndathiĩ one kana nĩ gĩkũmoca Bwana asifiwe sana githĩ tiathiĩ akagoca na kũu kũngĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ ndĩharĩrĩirie mwaka ũyũ kũrekereria mĩgũnda ĩtanyihĩire ĩka 7 ciakĩrwo Ngai kĩgongona kũndũ gũtiganĩte kũrĩa Ngai aheanĩte mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte mwathani arogocwo na Nyuki twĩna mũgũnda mũnene mũno na Ikuru ndĩna mũgũnda mũnene mũno na ti yakwa hatirĩ kĩndũ gĩakwa hau na kũrĩa guothe gũgũthi gwakwo kĩgongona nĩ matũra marĩa mairigire kana mũtionire ũguo koguo na mũndũ ndangĩira ngoro kana tiguo andũ a Ngai nĩ twaikara slums-inĩ ihinda inene reke Ngai ambatĩrie ciana kũrĩa itanakinyia wĩra nao meke atĩa na kũrĩa itanaka nao meke atĩa make mwathani arogocwo ũguo brother Irũngũ Ngai akũrathime niĩ Sunday ndakuona gũkũ no kĩboko ndienda kũmenya ũgathiĩ atĩa kana ũgakora kĩ haha tuokire na Wairimũ na Reverend Rachel na John twaturirie maru haha gatagatĩ gũkũ itũra rĩrĩ rĩothe rĩkiuga ũkaimwo nĩ agũrũki
ati sasa wanaomba. Bwana asifiwe sana. Tugita Ngai uria uiguaga. No muthi uyu uikarite handu hatheru, handu hega. Ndukananyarare itura riria uguthie. Na maitugu angigoka kigongona-ini kiu, ndukanarugame arugamite Reverend Rachel. Ikarathi ureke atungate. Angigagucerera munyiti ugeni, atungatiri aria angi othe mangigagucerera manyiti ugeni, ndukananyarare maguta ma Ngai. Ucio ni maituguo na nduri maitungi urona. Mwathani arogocwo. Ona nie ndihikanitie ringi. Mwathani arogocwo. Ucio nowe mutumia wa kamurenda atia? Ni hari unjetheire mundu muka. Mwanyonete ngihituka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega. Uguo angigoka oimite na thome, uririkane indo icio turathimitwo nacio ni Ngai, twi moko mamwe tunyitanite. Ndunginyarara uria kuri na ndungiira uria ku, na kihoto ndungiagarara kihoto na ndunginyarara kihoto. Mwathani arogocwo. Uguo ari ndungata ya Ngai angigoka, ndukanoige ihi tiguku ni ndatumirwo ni ndadi. Gutiri tofauti ya ndadi na mamu. Hatire ndadi hatire mamu hatare. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni muraigua? Tahinguria irerio kwa ni muraigua. Mathayo 26 kwambiria 17. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Yule mwega. Hallelujah. Ni mwakinya hau 11:37. Taingira thiini wa Mathayo 26 uingire verse 17. Na muthenya uria wa kwambiriria kuria migate itari mikire ndawa ya kuibia, arutwo magiuka kuri Jesu makimuria atiri, ni naku ukwenda tugathondeke niguo ukarire bathaka kuo? Tarekei ndimwire, o muthenya tuthiaga tugithomaga na tugikuraga. Ndikarekereria mwana wakwa wa kiroho ngimutuma itura riri kana riria ringi tutarianeire mugate. Bwana asifiwe sana. Mugate uyu arutwo maurianira na Mwathani, niguo watumire ihinda rikinye roho wa Ngai oke thiini wa tumuigire. Tondu Jesu athie, roho wa guoya ni wageire atumwo, magicoka njũĩ-inĩ na magicoka mawĩra-inĩ mao ma kawaida. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, harĩa kĩhumo-inĩ mũrũ wa Ngai agĩthiĩ-rĩ, nĩ magĩire kĩrĩko na atũmwo, na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kĩrĩko. Na kĩrĩko gĩa kũrĩanĩra na kũnyua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo nĩ tũmaga rũgendo rũhũthe ona rĩrĩa umagarĩte. Kũnyuanĩra nĩ gũgũtũma rũgendo rwa irũngũ rũhũthe. Kũrĩanĩra nĩ gũgũtũma rũgendo rwa irũngũ rũhũthe. Tondũ ona angĩthiĩ werũ-inĩ, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩmũririkanagia mũgate ũrĩa arĩire wa mũico kĩgongona-inĩ kĩa Ngai akiumagario. Na gĩkĩ nĩ gĩa thayũ, gĩkĩ nĩ kĩa wendo, na gĩkĩ nĩ gĩa kĩhoto kĩrĩa gĩtangĩcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Muthenya ũcio wa kwambĩrĩria kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo magĩũka kũrĩ Jesu makĩmũria atĩrĩ, ũkwenda tũgathondekere bathaka kuo? Ũkwenda tũgathondekere bathaka kuo? Ũkwenda gũthiĩ kũrĩra kũ mũgate? Ũkwenda tũthiĩ tũgathondekere mũgate kũ? Tareke ngwĩre,
o nyũmba-inĩ ĩno mathondekeire mũgate noyo matũnganire thĩna woka na no kuo Roho Mũtheru wa Ngai aharũrũkire. Nĩ kũrĩ na hinya magomano-inĩ ma njĩra, nĩ kũrĩ na hinya kĩhumo-inĩ, na nĩ kũrĩ na ũhoti thĩinĩ wa kĩhumo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona Pastor Lucy ũyũ ingĩtua kũmũtũma kũndũ ndigetĩkĩra ndanamarekereria, no ndigetĩkĩra kũreka mwana wakwa ona ũmwe oimagare atoimĩte kĩhumo-inĩ na tũkarĩanĩra na tũkanyuanĩra tũkerana mwana wakwa rĩu umagara. No thiĩ ũtũngwo nĩ wega wa Ngai, ũthiĩ ũtũngane na irathimo cia Ngai na rũgendo rũkwagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra tũgĩe na gĩathĩ gĩa thĩnjĩri Ngai gĩa kũmatũma. Tondũ ndikwenda mbara na ndingĩhota mbara ni. Na wĩra ũyũ ti ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mwene. Ũruti ũrĩa wagĩrĩire ũkona Ngai. Ũruti ũrĩa wagĩrĩire ũgatũrania na Ngai. Na tondũ roho wa ũgĩ Ngai nĩ ahete, ndũkareke ndĩtue kĩrimũ Mwathani. Na ndũkareke ndĩtue mũndũ ũtarataũkwo nĩ mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arutwo makĩmenya mũthenya wa kwambĩrĩria gĩathĩ nĩ mũkinyu. Na nĩ kwamenyekaga gĩathĩ gĩkĩ nĩ gĩa kũrĩa gĩtarĩ gĩkĩre ndawa ya kũimbia mĩgate. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ gĩa kũrĩanĩrwo nĩ andũ metheretie, nĩ gĩa kũrĩanĩrwo nĩ andũ me kĩrĩma-inĩ, nĩ gĩa kũrĩanĩrwo nĩ andũ me ngwatane. Ũguo hatirĩ ũhinga, toina kĩara, hatirĩ ũhinga. Uga na hinya. Hatirĩ rũmena, hatirĩ rũthũũro, nĩ ngwatane. Nĩkĩo ũhoro ũyũ wa mĩgate ĩno ĩratarĩrio ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Tondũ ndawa ya kũimbia mĩgate Jesu amĩringithanirie na Farisai na Sadukai na andĩki marũa na akĩmeta hinga. Ũguo mũgate ũyũ ũkĩrĩo nĩ wa ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Mũgate ũyũ ũkĩrĩanĩrwo nĩ wa gĩkeno. Angĩkorwo Iburaimu na maandĩko nĩ magirĩtie tũmwĩte ithe witũ, no nĩ ndĩmwĩtaga ithe wa ũthingu, nĩguo maandĩko moigĩte. Tondũ nĩ harĩ Jesu Kristo mahinda marĩa agĩciarirwo nĩ atwĩrire ithe witũ no ũmwe na nĩwe Ngai. Ithe witũ wa ũthingu ona thũire Hagari, ona mbara yoimire mũciĩ gatagatĩ-inĩ gake na mũka, nĩ atumire Hagari rĩgu. Nĩ amũtumire. Kiugo kĩa Ngai kiugaga oire mũndithi na thegũ, akĩmwĩkĩrĩra tũirio na akĩmwĩkĩrĩra tũmaĩ. Na nĩ mbara yarĩkũ? Yũngĩ kĩrathima mũndũ na tũmaĩ twa kũnyua kwĩna thayũ na kwĩna gĩkeno. Mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ atũngane na wega wa Ngai, no tugi wa Ngai, no nene wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo Hagari nĩ ekĩrĩirwo maĩ mũndithi na thegũ, na nĩ mbara yagĩire gatagatĩ-inĩ gake na Sarai, tondũ nake gũgĩciara na Iburaimu agĩthondekaga nĩ ũndũ mũnene. Akĩrĩ ũndũ mũnene gũgĩciara. Hagari onawe tũtigithie. No ihinda rĩa kumagara agĩkĩrĩrwo tũindo twa gũkua. Bwana asifiwe sana. No ti ngwatanĩro yarĩkũ, ti gĩkeno kĩarĩkũ, ti thayũ warĩkũ. Rekei twarie ma, kwarĩ thayũ. Ngwĩciria mwarĩ wa ithe witũ Sarai, no hĩndĩ ĩyo agĩciara Isaka etirwo Sara, ahũmũkire. Ona Hagari nĩ eka atĩa? Ona ndamakaga nĩ mbũthũ ciake kũhũthĩrwo ta Hagari eke atĩa? Ona ndamakaga nĩ tũirio twake gũtahio ta Hagari eke atĩa? Amwehere? Bwana asifiwe sana. Ta Hagari eke atĩa? Ũguo ti ngwatanĩro yarĩ kuo. No ũmane atĩrĩrĩ,
nĩ atumirwo rĩgu rũgendo-inĩ, nĩ atumirwo rĩgu thabarĩ-inĩ, na rĩgu ũyũ harĩa wathirĩire werũ-inĩ, kũndũ gũtarĩ maĩ, kũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩkaĩra, tiga o ũroririe maitho maku na igũrũ kũrĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũthingu wa kũrĩa oimĩte, gĩkuũ gĩa Ismaeli gĩgĩkanjwo tondũ wa mũthimo ũrĩa wamũciarĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩu na warutwo Mwathani gĩathĩ gĩkĩ mararĩanĩra no kĩrĩtũma Roho wa Ngai onekane, tondũ nĩ ngwatanĩro, nĩ ũrũmwe. Jesu ndararĩanĩra gĩathĩ na Herode, ugai amen. Kana tiguo? Ndararĩanĩra gĩathĩ na Pilato, ndararĩanĩra gĩathĩ na thamaki arĩa na thĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo, ararĩanĩra gĩathĩ na kanitha wake ũrĩa atigire ahanda. Ũguo kũrĩanĩra gĩathĩ na mũndũ akiumagara nĩ ũndũ wa bata. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Na nĩkĩ mũracũnga? Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie tiga gũcũnga nĩ tene. Na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ na kĩingĩre thĩinĩ wanyu na meciria-inĩ manyu, no gĩkuue na njĩra ya kĩroho, tondũ wagĩkuua na mwĩrĩ no gĩgũkũhĩnga. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 26:18, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa YouTube, na ngoiga mũrathimwo mũno. Nake akĩmera atĩrĩ, tonyai itũũra mũthiĩ kwĩng'ania, mũkamwĩre atĩrĩ, mũrutani ekuga atĩrĩ, ihinda rĩakwa nĩ rĩkuhĩhĩirie. Nĩ ndĩrĩra Bathaka nyũmba yaku hamwe na arutwo akwa. We no urege? Bwana asifiwe sana. No urege Mwathani arĩre Bathaka gwaku? Arutwo magĩtũmwo makĩrwo thiĩ itũũra rĩna na mũthiĩ kwang'ania, mũmwĩre etĩkĩrie. Ũguo nĩ andũ arĩa makaga manyũmba manene. Andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre, tigagai gwaka tũcing'ũrio. Kuma rĩu mwambĩrĩrie kwamba nyũmba nene ĩngĩiganĩra mũrutani. Bwana asifiwe sana. Na ndũkorie ĩno nĩ yake. Tero ũcio mũriganĩte nĩ mũgũtiga ũrimũ. Ĩno yakwo nene na kana kamwe. Akai nyũmba nene biũ. Tondũ mũndũ ũyũ tigarĩ na nyũmba nene, Mwathani angĩaikarire kũ na atũmwo? Ngai aromũruta lebo-inĩ ya tũnyũmba tũigana ũguo, amũtware nyũmba cigana ũguo. Akĩrĩ Ngai twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩaka kanyũmba kanini ona rĩu, to no gwaka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No ngarĩ we ndĩrakĩra, githĩ ti gwakwa ndĩraka? Bwana asifiwe sana. Icio ingĩ ciothe njakĩte nĩ cia kwĩruta gwaka. Ũguo nĩ gwaka nyũmba ya mzee. Hallelujah. Nyũmba nginya Mwathani angĩka atĩa? Nyũmba ti angĩikara, angĩiganĩra na atũũre kũ? Ono kana arutwo ake maiganĩre kũ? Mũndũ itekwenda no Juda na Pilato na Judas na Pilato na Herode. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai tigai gũikara maica mathĩ, ikarai maica-inĩ ma igũrũ, tondũ Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Na ndũkae kũira moko macio maku. Ndũkone ta ũtangĩaka palace. Yes. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, Jesu nĩ amuonaga na maitho ma kĩroho na ma kĩmwe, akamenya kũrĩa mĩgate ĩgũthiĩ rugĩrwo kuo, na ndũigue ndogo to nyũmba nene. Ona kũrĩa tũkũigwo tũrĩre, ugai amen. Ndũngĩona chef akĩhĩtwo nyũmba ĩkĩrĩ nene. Na nĩkĩo ataragwetwo rĩtwa ng'ania ti hĩndĩ rĩambĩrĩria, tondũ nĩ mũndũ gĩto. Ngai aromũkinyia lebo-inĩ ĩyo, Ngai aromwambatĩria mũno, na mũtikanoge nĩ gwaka. Na arĩa mwakĩte mũtikoige nĩ mũrĩkĩtie, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ndũkaiganĩre hau ũrĩ tondũ nĩ ũgwĩtĩĩa. Ithe ndiamwĩrĩte? Nĩ ndamwĩrĩte ndingĩiganĩra gathanjĩ?
ndamwirite ndingiganira membure mutikihoere Ngai na muhothe muno tongo giakana kiri mwaga kuhotha andu a Ngai mwathani arogocwo tero cio muriganetie wiruta wira na hinya tondu ria ndona haha Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thiini wa mwathani Jesu nĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Amen, amen, amen. Ati muthie kwing'ania uguo na ndaretwo ki to ndarenda gutengurwo na nĩ wakinya gukona ona thĩinĩ wa family no mũkorwo mũciarĩtwo mũrĩ ciana 10 karĩa gakĩhinga ndagatoke ũigue baba wanyu agĩgeta mzee na ũrĩa mũkũrũ arĩ oha indo ici cia thĩ kũherethwo igĩte nĩ irĩ hinya mũtikage mbeca andũ a Ngai na mũtikoigae mbeca nĩ ngoma mbeca ti ngoma nĩ andũ matuĩkaga ngo tondu ciringi ũngĩmĩiga handĩ ĩngĩtwara kĩrabu nĩwe ũmĩtwara ithuĩ nĩ tũgĩetuo nĩ ũrĩa Ngai one ũrĩa tũkũmũtĩithia baba tũtũme mabengi-inĩ marĩa manene wone ũrĩa tũgũgũtĩithia na ũrĩa tũgũkũgocithia mwathani arogocwo na angĩkorwo noiga mbeca nĩ ngoma ugũkwo tondũ nĩkĩo ikũrage tondũ nĩ wakĩhonokire Saitani no akuhĩrĩrie mũhonoki rĩu we touga mbeca nĩ ngoma na nĩ wahonokire ngoma ĩyo ndĩngĩgũkuhĩrĩ ugũkwo imuge mbeca ti ngoma nĩ tuoigũkwo na nĩ twahonoka ona inyuĩ andũ arĩa mũrĩ online Eren wa Mbui wa Mũcene ugũkwo uge mbeca ti ngoma Ngai nĩ akũhe igocithie Ngai na imũtĩi ugai ameni nĩ mũkoiga rĩngĩ mbeca nĩ ngoma Urona Judas aracietha na njĩra ya kwendia mũrũ wa Ngai ucoke uge nĩ ngoma ciethagwo na njĩra cia mĩthemba we o harĩa ũkoimĩrĩ nake Judas rĩ kana Judas nĩ ahingũrĩte rĩrĩ kambuni ici cia gũtwara andũ mabũrũri ma nanja akorwo ciragia mwathani arathiĩ bũrũri ũngĩ mwathani arogocwo Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra rekei tuge mbeca ti ngoma ici nĩ thahabu na fedha mwĩtaga ngoma na nĩcio mũrĩraga mũthenya no tukũ mũrathimũrwo wĩra wa moko mũgacoka mũgeta thigino ya nyungo mũbatiĩ kũruta igongona tondũ ndarũthĩrĩrio ũrĩa mũrainama ũhoro wa rĩtwa ngoma mbeca-inĩ na mbeca nĩ igarũraga mũndũ atĩrĩrĩ andũ a Ngai mũkwenda ndathimwo na mbeca njikare o slippers-inĩ na machomboci marĩa ma plastic githĩ ti ũgekĩra karatũ kega na gakuo kega ũguo mbeca tingo mũkũhonoka inyuĩ igongona rĩa tũkũruta rĩa gũcokia ngatho rĩgũkorwo rĩrĩ oheri na tuge tũtigeta mbeca ici ngoma hĩndĩ rũgama itombe tũrĩrute tũtanoima hau tondũ mbeca ti kĩ haleluya ĩra ũcio mũriganĩtie mbeca ti ngoma nĩ kĩrathimo gĩa thigino yakwa nĩ kĩrathimo kĩa mĩnoga nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũrĩrehe haha ũkiugaga mbeca ti ngoma no rĩrute igongona-inĩ rĩa sacrifice ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice ũkiugaga mbeca ti kĩ ta maka Jesu Kristo areta mũndũ ng'ania tondũ nĩ mũndũ mũto ĩni no menye indo ici heanagĩrwo matu-inĩ ĩni na mũrege mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai rĩrute ũkĩrĩaragĩria ũkĩraga we ndũrĩ ngoma nĩwe njũkĩraga rũcinĩ tene gwetha na kuma ũmũthĩ nĩ twatuma ndũgũ na mbeca
Jesu nĩ kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro meya nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu rĩ mwendani Ngai, ũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩ wathecereirio mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Mbere Jesu rĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Mbere Jesu rĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ingĩtũra muoyo na kana ngwe, no ndirĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Mbere Jesu rĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, Jesu nĩ kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa meya nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Mbere Jesu rĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Mbere Jesu rĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, tũkaria na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, ndarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Mbere Jesu rĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, Jesu rĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndugeithie ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre mbeca ti ngoma, na nĩ ndoigũkwo kũrĩa ndanaruma mbeca, tondũ nĩcio thahabu iria twĩrĩirwo nĩ Nga. Mwĩre mbeca ti ngoma, na kuma ũmũthĩ, tondũ nĩ tuoigũkwo na tuoiga mbeca nĩ cia Ngai witũ, cironyita moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Harĩ o kaũndũ kangĩ ndĩramenyire, ngwĩre nĩ karĩkũ? Tũrũgamaga tũkoiga atĩrĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu gĩa kĩ? Rĩu nĩ kĩa mbeca, ndaria kĩrathimo kĩa mbeca igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũtigathĩna na mũtikahuka ona nginya rũciaro rwanyu, tondũ ithuĩ nĩ tuoigũkwo na tuoiga mbeca tingo. Mbeca nĩ cia Ngai, nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra mũndũ ũtongete nginya agetwo nĩ Jesu ng'ania, tondũ ndaregwete karĩ ona hakuhĩ amwĩte na mĩhehu. Mwathani arogocwo. Na arutwo makinyia riboti kuo, ona makorire methanjare, tondũ itonga cikaraga ciĩ harĩ. Ngai arotũma mũgĩe indo na mũikarage mwĩharĩirie, na mũgĩe mbeca nyingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa twanaruma arĩa marĩ mbere itũ atongu, tukiuga nĩ ngoma mahoyaga, na mbeca nĩ igarũraga mũndũ, ona ithuĩ nĩ tũheo itũcenjie. Haleluya. Tũheo mbeca tũgarũrũ, at least ona tukĩgĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũrenda andũ mage gũcenjia maheo mbeca nĩkĩ? Maikare o nyũmba-inĩ cia mathanjĩ, kũndũ Jesu atangĩcera tikwe. Githĩ ndĩrona na mũrĩre wake wa ndengwa athire gwa Simeoni. Simeoni arĩ mũthuri wa kanitha wahekete gĩtĩo mũno, na arĩ mũtongu, nĩguo maandĩko moiga.
harĩ ũtonga wa Simeoni wakinyire Ngai ndawathĩrĩria kũrĩ andũ aya na ndawathĩrĩria kũrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũkonaga nyũmba ya kũnyitĩra andũ a Ngai ũge. Bwana asifiwe sana. Ona arutwo Mwathani magũcerera ũkona gwa kũmanyitĩra kĩ tondũ mbeca ti kĩ. Teke tũigue ng'ania taikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ona arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja mũtigũcoka gũstrain to mũtigũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Ihinda nĩrĩkinyĩte rĩa kuohorwo na mũrathimwo na mbeca. Kĩrathimo kĩa mbeca nĩkĩo ndarekereria mũthenya wa ũmũthĩ na ona niĩ nĩ ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atĩ nake akĩmera atĩrĩ, tonyai itũũra mũthiĩ kwĩng'ania mũkamwĩre atĩrĩ, mũrutani ekuga atĩrĩ, ihinda rĩakwa nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ ndĩrĩra Bathaka nyũmba yaku. Nĩona Jesũ ndaroiga nĩ yake, nĩ nyũmba ya mũndũ ũrĩkũ. Onawe ũrogĩa na nyũmba ĩgwĩtwo yaku, na Mwathani acerage kuo mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda rĩa gũkombora no rĩrĩ, tondũ kuma ũmũthĩ mũtũrĩre nĩ wace, tondũ twamenya mbeca tingo na tũtirĩ orotaga arĩa marĩ na kĩ na ng'ania tĩire ti gwĩtĩĩa. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ ũreciria niĩ rĩu ngĩanjĩrĩria gũcera na andũ a kwendia tũmakorobia haha, no nginya njere na andũ arĩa merebo. Ona we cenjerio mũtũrĩre tuone ũgũcera nao wona ndũngĩtĩkĩ. Haleluya. Kaĩ gĩkĩ gĩthomo kĩgarũrũkire Mwathani. Mũtigacenjia kanitha. Kanitha itũ nĩ twĩnyihagia na ũrĩa twanyiha noguo tũrathimagwo no tũkĩrĩ o ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ndĩrĩra Bathaka nyũmba yaku hamwe na arutwo nyũmba yao. Nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Na nũ ũragweta nyũmba ya mũndũ ũyũ? Nĩ Jesũ Kristo. Ũguo Jesũ nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩwe ũgĩrĩte mahiga kware. Mũndũ ũyũ nĩwe ũicũhithĩtie mahiga. Mũndũ ũyũ nĩwe ũrĩhĩte rĩba ya mabundi. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩndũ kĩu nĩ gĩake. Nĩ kũ request ara request. O ta ũrĩa aringaringaga mũrango ngoro-inĩ yaku akĩenda kũmĩtonya, Jesũ ndangĩingĩra gwaku na hinya. Mũrũ wa Ngai ndangĩingĩra ngoro-inĩ yaku na hinya. Nĩ mwĩnyihia na nĩ mũhoreri na icoki rĩake nĩ nyoroku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Jesũ amathire, magĩgĩthondeka Bathaka. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie gwathĩka nĩ kwega. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta roho wa gwathĩka. Na roho wa gwathĩka nĩ ũtwaranaga na roho wa gũkirĩrĩria. Ũngĩkorwo ũtarĩ mũũmĩrĩria na ũtarĩ mũkirĩrĩria nĩ ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira ndĩreciragia ũrĩa athuri tondũ ndĩramwĩciria mũno ũrĩa athuri a kĩgongona iki meciririe no magĩage na mahoya mũthenya wa Friday. Ndamakĩnyitanĩra na ndungata cia Ngai arĩa manyitanagĩra nao atumia. Ndĩrarora ndĩrona ũhoro wa gĩtama kĩrĩa kĩerirwo nĩ gĩatũkire nĩ kĩmwatũkĩire. Mũtirabatara kũringĩrĩrio ũhoro wa mahoya. Mũtirabatara kũringĩrĩrio ũhoro wa mathaithana tondũ gĩtama nĩ gĩekire atĩa. Na rĩrĩa ũkũmenya matu-inĩ ũgũthiĩ wĩ wiki, wĩra nĩguo mwandĩkagwo mũrĩ aingĩ, nĩ thĩna noguo kũhĩ. Matu-inĩ, rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rwaku. Na rĩrĩa ũkũmenya gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire nĩ tondũ waku, nĩ ũgũkua mũrigo ũcio. Ta rĩu ngĩtara sadaka cia gũkũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mandĩkĩte prayer request. Na ndakorire andũ arĩa matumaga mbahaca nginya na ngamu nĩ andũ arĩa marutĩte kĩbaũ, andũ arĩa marutĩte 50. No nĩ kũgitĩra tũindo tũtũ tũnini tũtiko.
Mũndũ rutĩte ngiri igana cikagio ũguo na ageka atĩ andatumaga. Bwana asifiwe sana. No mũndũ aka 50 gakũrũ gakũnje wega gakaigwo harĩa kona-inĩ agatumaga ngera Ngai ũyũ no arĩ gakũnjũra Mwathani. No ariuma lebo-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno ya gwĩtigĩra ka 50 gatikore. Menyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai nĩ ekũrekereria kĩrathimo kĩrĩa wĩrirĩirie. Na Ngai nĩ egũgũtwara lebo igũrũ mũno na kwĩrigĩre. Oguo uirigagĩra indo cia Ngai ciĩ nyingĩ kana ciĩ nyinyi. Oguo uirigagĩra indo cia Ngai noguo ũtonga waku ũirigĩirwo. Na ihinda nĩ ikinyu ũtonga waku ũrekererio. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu kĩrĩa gĩgĩaku wamũkĩre tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Arutwo magĩathĩka magĩthiĩ na magĩthondeka Bathaka. Na kũrĩanĩra gũkũ nĩ kũrĩanĩra kwa ruo, nĩ kũrĩanĩra gwa kĩeha, nĩ Bathaka ya maithori tondũ andũ aya marĩ o mbara-inĩ. Ndũkariganĩrwo Jesu Kristo nĩ aramenya ihinda rĩake nĩ rĩkuhĩrĩirie. Na nĩ ũyũ ũndũ ũmwe arutwo matirataũkwo. Arutwo kwanja merwo nĩ Bathaka marathiĩ gũthondeka mathiaga ihenya. Nĩ monaga no maitho ma kĩroho matiahingũkĩte. Nĩ maiguaga no mũiguĩre wa kĩroho ndwarĩ thĩinĩ wao. Mũiguĩre wa kĩroho watũmwo wokire rĩrĩa Jesu amatigire. Menyerera ndũkae gũcererwo nĩ kuona kana gwĩka atĩa. Menyerera ndũkae gũtaũkwo. Ndũkage gũtaũkwo nĩ maũndũ rĩrĩa ũrona. Gĩa na muonere wa kĩroho no gĩa na mũiguĩre wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Na gwakinya hwaĩ-inĩ raini ya 20 agĩkorwo aikarĩte irio-inĩ hamwe na arutwo acio 12. Na makĩrĩa rĩ akĩmera, ngũmwĩra nama atĩ ũmwe wanyu nĩ arĩ ngunyanĩra. Jesu nĩoĩ ona metha ĩno yothe yathondekwo kana yathagathagwo ndikwaga kũrĩanĩra na thũ yakwa. Ndikwaga kũrĩanĩra na thũ ya kiugo kĩa Ngai. Ti wĩra waku gũthinĩkania thũ. Ngai nĩwe ũkweheragĩria thũ. Ngai nĩwe ũkũrũagĩrĩra kũrĩ thũ. Ngai nĩwe ũharaganagia thũ ciaku. Ithuĩ tũtingĩhota. Mwathani arogocwo. Akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ ũmwe wanyu nĩ arĩka atĩa. Twĩ hau nĩ arĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ta ndorai othe makĩmaka tondũ marĩ na ũira ũyũ, marĩ na wĩtĩkio ũyũ, marĩ na ngwatanĩro ĩno, makĩrigwo na tũtioete mũgeni rĩ. No ũngĩkorwo arĩ ho akunyanĩre Mwathani. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nao makĩigua kĩeha kĩnene. Na tareke ngwĩre kĩeha gĩkĩ nĩ gũcaya macaĩire kanitha. Tondũ nĩ mataũkirwo na makĩmenya matikinyanĩire na matiagĩrĩire. Angĩkorwo ũmwe wao wonete maũndũ marĩa mothe Mwathani ekĩte, wonete wĩra ũrĩa wothe Ngai witũ arutĩte, wonete ũhotani ũrĩa Jesu witũ ahotanĩte, no hagĩe na mũndũ ũmwe tu wa kwĩruta kuorota. Makĩigua kĩeha. Na nĩ njũĩ ta andũ haha nĩ marutanĩire ũira. Nĩ harĩa ũtandĩkĩtwo. Twĩragwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno matandĩkĩtwo mabuku-inĩ marĩkũ. Ũguo niĩ nĩ ngeragia gwĩciria nĩ ta ũrĩkũ. Korwo nĩ niĩ ingĩongereire. Haha no nginya makorwo nĩ marutanĩire ũira. We, na tũrarĩ mũcemanio wa ira rĩ, na tũrahũnia andũ 5,000 rĩ, nũ ũrona ta angĩkorwo nĩwe ũrakunyanĩra Mwathani. We,
no rarĩ rũgendo-inĩ nginya Batimaya ciakĩhingũrwo maithori nawe ũrekĩra ũira rĩ, ũngĩkunyanĩra Mwathani atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tagira atĩrĩrĩ, no ũngĩkorwo rĩ wa gũkunyanĩra kanitha wa Ngai, to mũndũ no nginya eci. Bwana asifiwe sana. Kana rĩrĩ, hena ũndũ ndeciria tero cio mũriganĩtie, hena ũndũ ndaririkana. He hĩndĩ Peter, to Peter nĩwe wonekaga na kĩherehere onawe no wĩciria, we ũngĩciria u ndũmenyaga nĩ kũrĩ gĩciko kĩngĩũra kũmenyeke nĩwe tondũ nĩwe ũthiaga kĩ riko. Mwathani arogocwo. Na nĩwe winũkaga na iciko cie. Nĩ kũrĩ atumia matetagwo maruga no ti gũkũ, tondũ wetwo iruga no nginya kũrĩũra gathaburia karĩa kanini na gaciko ga kũihũra, arabu ũrĩ o mũhono. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũmenyekaga ona ũngĩoneka wahiũka ũguo iraĩ nĩ kweherio ciekaga atĩa. Kana mũtumia wacera kwa mũtumia ũngĩkona mbĩria kweheria iciko na akahinga kitchen ũkamenya Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Heto indo inũkaga na tũtarĩ kĩ twaku. Tareke twĩcirie mũndũ gwĩtwo Peter, kwĩ hĩndĩ mararĩ kĩrĩma igũrũ na James, na kwĩ hĩndĩ mararĩ kĩrĩma igũrũ na John, na nĩ maikarire na Jesu. Nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, athiaga kĩrĩma igũrũ akamatiga agathiĩ kũhoya ewi. Kwaya gũkorwo andũ aya atatũ nĩo marenda kũgarũra kanitha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ meciria no nginya meke atĩa. Kwaya gũkorwo andũ aya atatũ nĩo marenda gũkunyanĩra Mwathani. Na rĩu ningĩ rĩ mekũmũkunyanĩra atĩa? Tiri mũndũ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩigua kĩeha kĩnene na magĩitĩka kũmũria o mũndũ atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani, niĩ nĩ ngũhĩtĩirie? Kana hihi nĩ ndakũhĩtĩirie rĩrĩa woririe andũ aya mekũrĩa kĩngĩ kwĩra mĩgate ya ciringi 200? O mũndũ ecukaga na maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kana hihi nĩ niĩ rĩrĩa twerirwo tũrute ndaimono ĩgĩtũrema, gathuri kau nako gagĩthiĩ gũthũkia kanitha mũthenya barigici, gathire gũthita arutwo a Jesu Kristo he Jesu moimĩte kĩrĩma-inĩ atĩ aya arutwo aku hatakĩrĩ. Andũ a kanua nĩ oru. Ngai ndũkanatũhe andũ a kanua kanitha-inĩ, tondũ nĩ agũthũkia kĩ? Atĩ tũramerire marute ndaimono ĩno marare. Kana hihi nĩ hĩndĩ ĩyo? Hallelujah. Tero ũcio mũriganĩtie hũmũka. Kĩgeranio kĩa Ngai nĩ kĩhũthũ, na ũmenyerere mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ariũ na arĩa ithe witũ mũmenyerere mũno, to kĩgeranio kĩa Ngai nĩ kĩhũ. Rĩu marakĩũrania kana Peter nĩwe acatini. No niĩ nĩnyonaga Peter nĩ orĩtio nĩ kĩndũ, nĩ andũ kĩndũ ta 7 marĩ igana marĩ 12. Andũ ta 8 no nginya makore nĩ marorete mwena wa Peter mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe Judasi, tondũ gũtirĩ turecera wĩkanua. Turecera othe nĩ makira. No ũngĩkona turecera mũhoreri kanitha ũkamwĩmenyerera mũ nĩ ũrĩ handũ ũrĩ waigua Judasi akĩhunjia akiuga akĩgeria kũruta ndaimono, athiaga na kĩrĩndĩ tondũ nĩ mũndũ mũhore na nĩ mwĩnyihia. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhereria maturecera gũkũ nũ turecera. Ithuragai mũndũ wĩkanua andũ a Ngai, tondũ andũ a gũkira mahota gũtũinamania o makire, tondũ ndũramenya ũrĩa mũndũ arenda na ũrĩa areci, ndũramenya arũgamĩte na ikarĩte. Judas ahorerete ũguo gatagatĩ-inĩ ka arĩa 12 na mondo yake yake ya mbeca. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ibuku rĩa Judasi, tondũ ndendaga maũndũ maramũtanga na maramũnogia nĩ ũndũ wa kũmenyera maciringi. Hallelujah. Ona gũtirĩ handũ heretwo akiumagara na Jesu Kristo, no ndagaga mĩcemanio-inĩ ya Mwathani. Na ũthome ũnjĩre amenyekana haha akĩona kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma acainire social media ĩno nĩ njĩkarĩire ya ihinda rĩrĩkũ.
Kindu kiria gituma nyumire gukira Petro gwiciria mathimagira uguo. Petro ni wasainire yaku. Filipo ni wasainire yaku. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. No riu agigicora kiundu kio agicaini nakio nginya no muthe. Turecera ni ugwati. Ngai witũ arotuteithia. Haleluya. Maundu no meri maria mariho na muoyo mundu ecuranie Jehova na magai meri makugania na niakahe mundu na ndericũkwo aremi gwai kana muikare ikurai matũ kana muige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwĩrirwo tene. Taina kĩbungo gĩkĩmũhoreire ũthikĩrĩrie ũhoro wa Sodomu. Sodomu no Loti wahonokire no tare kwarĩ andũ aigana andũ oremi ũrĩa waiyũrĩte kuo na nĩ bũrũri mũgima. Wakiũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ta njĩra bũrũri mũgima ũkĩhonoka o mũndũ ũmwe tu na nginya ona mũka ndekire atĩa ndahonokire. Jesu akiuga nĩ ekũgĩra kanitha ta ũmũthĩ rĩ, we no wonekane, no ũingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku na meciria maku tondu tũgũaga igeranio iria hũthũ. Bwana asifiwe sana. Nao makĩigua kĩeha kĩnene na magĩitĩka kũmũũria o mũndũ atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani? Na wĩtĩkie Petro no onerwo rĩ, nginya kwĩ hĩndĩ aregete athambio. Arĩa angĩ nĩ gũthambio marathambio. Jesu arenda andũ atheru, no we arenda gũikara na kĩ? Gĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, na kĩmũndũ gĩkĩ arĩ kĩaria ũru, okorwo nĩ ũgũthambia ũthambie mũtwe na moko, hendi, shoulder. Katiguo maandĩko moigaga no nginya athambio mũtwe. Kau ti karwĩmbo karĩa ka natharĩ, hendi. Tainai kaya atarĩ njĩrĩkũ Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Akiuga nake athambio mũtwe na moko na magũrũ na mwĩrĩ. We mũndũ ũcio ũramwĩciria atĩa? Na Jesu nĩ arona moko nĩ matheru tondũ moko matũmwo, mamũrirwo, macenjerio marĩtwa no matiataũkirwo. Harĩa mahereirwo marĩtwa Jesu oimĩte kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩcenjerio moko mao. Ũguo Jesu nĩ atheretie moko mao, atigĩtie nyarĩrĩ, na moko matherete nĩ tondũ wa rĩrĩ, no arĩtũma mathiĩ mamũthondekere gĩa kũrĩa, no na marĩthondeka na kĩ? Na moko. No arĩtũma mathiĩ mamwarĩre Bathaka. Ũguo moko matheretio tene matoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotwamũrĩra hitho-inĩ, na wamũrani wa hitho-inĩ nĩ ũrĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo makĩambia kũrania, nĩ niĩ Mwathani? Nĩ niĩ? Haleluya. Na tondũ Jesu nĩ arĩcokia ihoreru, nake agĩcokia akĩmera atĩrĩ, ũrĩa waikanĩria guoko naniĩ thani-inĩ nĩwe ũrĩka atĩa? Ndũrona kĩndũ kĩritũ ta kĩgeranio gĩkĩ, no nĩ kĩhũ. Ũngĩkorwo na mũkoroko ũgũkora nĩwe wakunyanĩra kĩ? Bwana asifiwe sana.
nĩ kĩgeranio kĩritũ no nĩ kĩhũ tondũ tũkĩrĩ metha-inĩ ĩmwe rĩ andũ matingĩoyanĩra kanyama andũ a Ngai ona ndũgĩkoraga nĩ mwaikanĩria guoko karũbaru karĩa nguoyaga nĩko nake gĩtawaroya tũkenyũra na kĩgucia na nĩwe ũrangunya nĩ niĩ no gũkarekia. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie mũndũ wa Ngai, kĩgeranio kĩrĩa andũ a Ngai magũaga nĩ kĩhũthũ. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai tondũ nĩ kĩhũthũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai tondũ nĩ kĩhũ atĩ ũrĩa ũrĩikanĩria kana ũrĩa waikanĩria guoko naniĩ thani-inĩ ũcio nĩwe. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ ona irio icio no irĩke andũ a Ngai, arabu wacoka waririkana nĩ ũkũiguĩte kĩeha nĩ ũgũtangĩkĩte thani ĩyo rĩ, thani ĩyo no ĩritũhe. Nĩ twathiĩte kwa mũndũ ĩ, nĩ twathiĩte rĩmwe kwa mwarimũ na hau ũguo Mũnjeme tũrĩ anake na anake arĩa twagĩceraga nao. Mũtumia ũcio ndarĩ mũheani ona rĩu ndarĩ aheana na arorete gũkua ndiũĩ rĩu ũhoro-inĩ wa kũheana kana wota na akaheo thũmbĩ ĩrĩkũ. Na tondũ twagĩceraga na mwanake wake rĩ, ithuĩ tũgĩikara thĩ arabu tũtirĩ na ihenya tondũ tũtikĩrĩ na mĩciĩ na tũtirĩ kũndũ tũra na mamu wanyu ndarenda gũtũhe kĩrĩa areka atĩa gatoero gakongererwo maĩ nĩguo kire metha-inĩ ona gwĩ gũcera gũkĩrĩte kũrara. Ithuĩ ona no tũrare nginya haha gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ cabaci ũrugĩte na no tũkũ. Ngai agĩteithia mũthuri waku agĩũka nĩ athamakaga akiuga kaciana ici itarĩte ndũmahe mĩgate mathiĩ makĩrĩaga to cia mũkamũka rĩrĩagwo na kĩ kamũĩ maũndũ atĩ andũ anga. Bwana asifiwe sana. Akiuga gwĩ gũcera gũkĩrĩte kĩ ũcio nĩ ũmwe. Ũrĩa ũngĩ nĩ twatigire ciake tondũ ahũthĩrire ciugo hũthũ mũno. Ng'ania ndwĩkĩrĩre agĩthirĩ na magondu na ndico irio icio itikore icio irarĩo itikore we no ũrĩa. Ũngĩkaigua mũndũ arakwĩra irio icio ũrĩa itikore ũkoima ũgeka atĩa ũkamuonio nawe wĩ mũhũnu nĩcio ũrĩa ũkorwo we wĩ kurĩrwo ya kũu ũikĩrio matigio. Kurĩrwo nĩ ngui. Ũngĩkaigua wetwo nĩ mũndũ kurĩrwo ũkamenya kũrumĩte ũ atũtuĩte kurĩrwo cia gwake tũrĩage matigio ithuĩ. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũtigwathĩrĩrio matigio nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ mekĩrĩre gacai kau manyue gatikore ũkarega no goke tondũ we ndũrĩ kurĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ ĩkiuragĩrwo ĩkarĩrwo rĩu no ĩheirwo rĩtwa ihũthwo nayo arabu nĩwe ĩrĩaga mati. Mwathani arogocwo. No tũrathiĩ wega. Bwana asifiwe sana. Nake agĩcokia akĩmera atĩrĩ ũrĩa waikanĩria guoko naniĩ thani-inĩ nĩwe ũrĩngunyanĩra. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 26 na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa 26:24 mũrũ wa mũndũ nĩ egũthiĩ o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo, no mũndũ ũrĩa ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ kaĩ ũcio arĩ na haroi. Wega wa mũndũ ũcio no atange aciari. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ egũthiĩ nĩgetha ciugo cia anabii ihinge, nĩgetha ciugo iria ciarĩtio nĩ Isaia. Na by the way thaburi nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩngeragia gwĩciria Daudi arĩ ũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marĩa marĩtio thĩinĩ wa thaburi marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ marĩtie ũhoro wa mũrũ wa mũndũ atĩ nĩ egũthiĩ o ta ũrĩa ũhoro wake
Oguo kiugo giki no nginya kihinge na kirikaniro kia Ngai no nginya giki atia. Ni turatwarana. No nginya giki atia. O ta uria horo wake wandike. No riri mundu uria ugukunyanira muru wa mundu kai ucio ari na haroi. Wega wa mundu ucio no atange aciari. Kirumi gigika atia. Bwana asifiwe sana. Niigana moi mandiko haria maria moiga mundu mwaganu araga atari mutengerie. Tathii mucarie mugoka na musandi. Nake Judasi ucio wa mukunyanire agicokia uhoro akimuria atiri ni nie Rabii, nake Jesu akimucokeria niwo no weheririe Judasi metha-ini ino. Ni roho wa waganu niwe werutire metha-ini iriku. Bwana asifiwe sana. Tukwaragia kana turaria uhoro wa ngwataniro ya kurianira ni tondu wa rugendo rwa Pastor Irungu. Arafu no nginya mwirutanirie Wainaina to gutire na assistant pastor guku ni athuri mekuo na atumi. To rutwe na pastor ucio rutiriria maraigagirwo tumai haria to madaraka ni maharurirwo ni muthuri uyu muthuri ndari itheru. No hari undu umwe ndirona gucoka maru-ini. No kiuma maru-ini ukitamburukirio guoko guo ni Ngai urokira Ngai akwerekeirie kuri urathi gutungata. Bwana asifiwe sana. Kuria uhetwo wira ni Nga na wina hinya mweru. Bwana asifiwe sana. Judasi ainire rwimbo ruria aiguire arutwo makeina ni nie mwathani, ni nie mwathani. Alafu agitua muhonoku muno agitua ni eguthioma ni nie Rabii. Aya angi maramwita mwathani no we amwita ki na Rabii ni thiomi cia matu-ini agitua mwagiriru muno. Alafu ari muhore na kamuko kabesa karioha. Uguo ngwataniro ya muriithi akiumagara ni njega. Ngwataniro ya mundu wa Ngai akiumagara ni njega maitho-ini ma Ngai. Rugamai na iguru. Ngai gongona itheru ihinda-inĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro ndĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ Ngai wakwa itekũ. Tarĩrwo gĩthũngũ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũndũ mũhũthũ kũgwa kĩgeranio gĩaku. Nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mũhũthũ no tũngĩtaũkwo nĩ uge waku tũtingĩgwa kĩgeranio gĩaku. Ngai tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku. Tũhe roho wa gũkirĩrĩria, tũhe roho wa gweterera, tũhe roho wa kũũmĩrĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Muthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩrekereria ndungata yaku Pastor Irungu. Jehova muthamaki wa thamaki athiĩ itũra rĩa Karibaribi ukahaha brother Irungu na mutumia waku. Mwambararĩrie moko manyu mumwĩre twagũtũma na ũhoreri, twagũtũma na thayũ, twagũtũma na gĩkeno na riri wa Ngai. Ũrwetĩkĩrwo nĩ itũra rĩu, ũrwetĩkĩrwo nĩ itũra rĩa Karibaribi, ũrwetĩkĩrwo nĩ tĩri waku, wĩtĩkĩrwo nĩ maĩ maku, ona rĩera rĩa kũu rĩkwagĩrĩre na mbeca ti ngoma. Ngai akũhe mbeca cia kũmũtĩithia, cia kũmũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagũtũma na thayũ, twakũrekia na ngoro theru na meciria matheru, ũthiĩ ũgatungate Ngai ũrĩa we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndirĩ kĩndũ ingĩhe mwana ũyũ gĩa kumagara nakĩo, no mumagarie arĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtwarane hamwe nake, ũmũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere, no mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndarekereria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ na ũtonga mũnene, kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ na ũtungata mũnene, kĩrathimo gĩa gwĩtĩkĩrĩka, kĩrathimo kĩrĩtwaranagia mbara, kĩrathimo kĩrĩhotanaga mũthenya na ũtukũ, kĩrathimo gĩgũtungata Ngai, kĩrathimo kĩa wega wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũreherwo gĩathĩ kĩu, chairman na Mr. Wainaina, tũrehere gĩathĩ kĩu, andũ marũgamĩte ũguo. Na rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikĩte oruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩte oruo mathiraga gĩko biũ. Mũici wa banĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Kuma ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire kumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire kumagia wendo wake, ndigatiga ona ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesũ wewa, ndĩmũinagĩre wega ma, rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
we niwe wigocithagia na wĩra waku. Ndoiga wĩ Ngai mũgate-inĩ ũyũ, wĩ Ngai thakame-inĩ ĩno. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria ndibei ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ndanyitithania ũtungata ũyũ na ũtungata ũrĩa ũratungatwo matu-inĩ, tondũ nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Iburahĩmu ona matarĩ ngwatanĩro na Hagari nĩ amũtumire rĩĩgu na akĩmũrekereria agĩthiĩra. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũndeithĩtie nĩ ũndeithĩtie. Ndume ciana ici rĩĩgu wa mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha mahũthĩrwo nĩ rũgendo. We nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo ng'endo-inĩ, mũrĩithi mwega. Mahũthĩrie rũgendo rwao rwa ũtungata, mahũthĩrie miumagarĩre-inĩ yao, mahũthĩrie ũtungata wao kũgerera mũgate-inĩ ũyũ na thakame-inĩ ĩno ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mahũthĩrie rũgendo Mwathani. Ndũkanareke matongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, ndũkanareke matongorio nĩ roho wa kwĩona. Reke matũre makwĩnyihĩirie mũrĩithi ũrĩ tha, reke matũre makwĩnyihĩirie we Ngai wa igũrũ. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria ndibei ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ngĩũrekereria kũrĩ andũ aku Mwathani wĩgocithie, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũre ho na nĩgetha hinya waku wonekane. Ndathĩrĩria hinya mwerũ na ũtungata mwerũ rĩrĩa arutwo meikaririe, nĩguo roho mũtheru wa Ngai okire, nĩguo mahotire kwaga gwĩtigĩra thamaki a thĩ nĩ tondũ nĩ meikaria, nĩguo mahotire kũhoera andũ makahonoka, na nĩguo mahotire kũhonia arĩa arwaru. Kwĩikaria kwa irũngũ, reke hinya wa roho mũtheru ũkorwo arĩ igũrũ rĩake. Ũtungata ũyũ Ngai ndawathĩrĩria moko-inĩ maku, ũmwĩrathimĩre. Thĩ ĩno ndagwatha wathĩkĩre irũngũ, ũtũũro ũyũ ndagwatha wathĩkĩre irũngũ. Ũtungata-inĩ wa Ngai athĩkĩrwo nĩ ũtugi na ũnene wa Ngai, naguo riri wa Ngai ũtwaranage hamwe nake. Ndamũtigithũkania na diviners othe a itũũra rĩu. Ndekũruta ũũgĩ harĩ mũndũ abatara nĩ kĩũria rĩũragia kĩhumo-inĩ gĩake. Ndarĩ rungu rwa mũndũ, rungu rwakwa, rungu rwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ andũ nĩ mateng'eraga makĩenda kũmisrendi mũndũ, ũyũ ndegũtongorio nĩ mũndũ. Reke ndĩmwĩrĩithĩrie nginya agimare, o nginya akinyanĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o makĩaragia, o makĩrĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, maandĩko ma Ngai maroiga na makĩrĩaga rĩ, Jesu akĩoya mũgate akĩũrathima. Ndarathima mũgate ũyũ ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akĩũrathima, maandĩko matheru ma Ngai maroiga akĩwenyũranga, nĩ mwenyũrange, akĩone arutwo ake akiuga atĩrĩ, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndenyũranga mũgate ũyũ nĩ tondũ wa Pastor Irũngũ akiumagara hamwe na Mrs. Irũngũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndamarathimĩra rĩĩgu wa muoyo wa gũtũũra. Ndamarathimĩra mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamarathimĩra thakame theru ya Jesu Kristo. Akĩrathima mũgate ũcio akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo, akiuga kei, ũyũ mũrĩe nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka oho hĩndĩ ya kerĩ, agĩcoka akĩoya gĩkombe na igũrũ, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩra Ngai nĩ thengio, akĩmane akĩmera, nyuanĩrai inyuothe, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Mũngĩkahoera andũ nĩgetha mahonoke, no marĩohagĩrwo mehia mao. Mũngĩkohora kĩrĩa kĩohetwo, no kĩrĩohoragwo. Mũngĩkarathimana, no kũrĩrathimanagwo.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, rĩu ndigacoka kũnyua ya maciaro maya ma mĩthabibũ nginya mũthenya ũrĩa ngamenyuanĩra na inyuĩ ĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa Aba. Ugai ameni. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarekereria gĩathĩ gĩkĩ kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na ndarekereria kũrĩ athuri na kũrĩ atumia na kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu o na kũrĩ ciana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tweta mũgate ũyũ rĩĩtwa, nĩ tweta ndibei ĩno rĩĩtwa, nĩ igongona rĩa kumagaria Pastor Irũngũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwagĩrĩrwo nĩ mahinda mũkiumagara, mwagĩrĩrwo nĩ mahinda mũgĩtungata, mwagĩrĩrwo kũrĩa mwathiĩ mũkĩaria kiugo kĩa Ngai, mũtigathikĩrĩrie andũ, thikĩrĩriai kuma kũrĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene. Pastor Lucy amũkĩra. Mr. Wainaina amũkĩra na chairman. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega Kaha Pastor Irũngũ. Ndenda wamũkĩre rorete andũ. Oya mũgate, oya ndibei, uge ciugo ici, nĩ ngũruta wĩra ũrĩa Ngai ũkũhotithia kũruta, na twarĩanĩra gĩathĩ gĩkĩ kĩ ngwatanĩro, na twarĩanĩra gĩathĩ gĩkĩ kĩ ngwatanĩro, na gwĩtĩkanĩria atĩ wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, atĩ wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Amũkĩra na mamũkĩra hamwe na your wife, onake nĩ oĩ ciugo icio waiga nĩ njiganu. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyorĩ. Mwathiĩ gũtungata andũ gũkũ nakuo no nginya mũtige mwatungata. Oya ndibei ĩyo Irũngũ ũmenyite, na ndũkaine noraga Njagathi. Ĩno woigĩte andũ mainaina moko nĩ Njagathi moraga. Rĩu tũrũmagĩrĩra maũndũ mangĩ nĩkĩ? Rũgama harĩa ũtige wagĩtũtungata na watungata andũ acio nĩgetha makwĩre ndwathire na ngungo. Rũgama o hau, nĩ ihinda rĩanyu rĩa kwamũkĩra moko-inĩ ma ndungata-inĩ icio cia Ngai, na waini magĩthiĩ na mbere na nyĩmbo. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo biũ. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma
gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũria ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu, ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame manino nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu, thirĩ wakwa ndĩmũrĩhe na thakame ĩyo. Rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Rĩu ndathegerera Ngai itekũmaka, amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu, tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya. Thũ cia ngoro cianjĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ, yaitĩirwo andũ aganu gwata niĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Thirĩ wakwa ndĩmũrĩhe na thakame ĩyo. Rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu.
ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya, thũ cia ngoro cianjĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ, yaitĩirwo andũ aganu gwataniĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo, rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amũkũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩ orĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo,
kũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyorĩ, tondũ wa thakame iyo nĩngũgĩa hinya, thũ cia ngoro cianjĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyorĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyorĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyorĩ. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ, yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyorĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyorĩ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyorĩ. No thakame ĩna bata ĩyo mũkũri, no ĩngĩtũonia thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Cokiai haha rĩu nĩmegũka kuoera hau arĩa matigarĩte. Mũtikĩrũgame kanitha, mambararĩriai moko na igũrũ muge rathimwo-inĩ Ngai nĩ gũtũihũrĩra. Ugai na hinya. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ mũtikiuge rathimwo-inĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai, na nĩ ngatho nĩ gũtũrekereria na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Chukua, chukua, chukua na usiogope. Hapa ni nyumbani. Wacha kuchukua hiyo imeanguka. Chukua hata yenye imejaa kabisa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega. Ũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ahunjia mũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga
tenena inikio tumwambararie Ngai munene Ngai uria turaga tenena ituria Ngai munene Ngai munene Ngai uria turaga tenena ituria Ngai munene Yesu Ngai munene Ngai uria turaga tenena tene Turia Ngai munene Ituria Ngai munene Ngai munene Ngai uria turaga tenena Ituria Ngai munene Ngai munene Ngai uria turaga tenena Iniwe tuguturira Ngai munene Ngai uria turaga tenena Iniwe tugutungata Ngai munene Ngai uria turaga tenena Ituria Ngai kihoti Ngai munene Ngai uria turaga tenena Ituria Ngai muigua thai Ngai munene Ngai uria turaga tenena tene Ngojeni kidogo ikuje, simama hapo. Ngojea hapo, simameni hapo watoto wetu. Tudhi na mbele na rwimbo. Ikigoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Ikigoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Athuri tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Ikigoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio Ikigoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Ikigoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Ikanitha tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Atumia tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Athuri tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio Kĩgoco nĩ irio cia Ngai kanitha Aya Mũinĩre tũkenete Kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩkĩo tũkũmũrugĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu Inua Yesu inua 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 Bariki Yesu bariki Bariki Yesu bariki Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Ni mathiai mwathani nyuathiku Urĩra mũrũnje kĩgongona Mathiai mwathani nyuathiku Urĩra mũrũnje kĩgongona Tondũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka
ciarĩirwo nĩ itono nĩ Ngai ndĩroka kũrĩha inĩra iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ Ngai ndĩroka kũrĩha ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ aroka gwĩka nginya ngoro-inĩ cianyu ni mĩaka yothe tũire ũtungataga wĩna wendo nĩ aroka kũrĩha mĩaka yothe tũire ũtungataga wĩna wendo nĩ aroka kũrĩha ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ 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 wabica gwĩka Yesu Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ mabararie Ngai atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre mabararie Ngai ciana citũ nĩ ciarĩkia kwamũkĩra Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ marĩkia githĩ ti sawa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩarutĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩaku riume thutha rĩgũteithie na rĩkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Ndĩraiguithĩka atĩrĩrĩ, no thĩinĩ wanyu ũngĩenda kũrathima igongona rĩrĩ twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũngĩigua no ende kũrĩrathima, ndehera kĩrĩa ũngĩenda kũrĩrathima nakĩo. Either ũkũruta milioni, niĩ ndiramaka, tarathima igongona rĩrĩ rĩarutĩka mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke complete. Mũndũ ũraigua kĩenda, mũndũ ũtekũringĩrĩrio, mũndũ kũigua nĩ ekwenda kũrathima igongona rĩrĩ rĩarutĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ndehera kĩrĩa ũrenda kũrĩrathima nakĩo na ũndehere o haha kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ, ũndũ ũtekũbocwo nĩ mũndũ, na ũndũ ũtekũnegenera. Baraya mawe ganene
Niguo makona igai mariganĩrwo nĩ kũnyuo na thĩna warĩ rũgendo-inĩ. Niĩ nĩkĩmenyithia tũtirarĩ ũmũtungatĩra ũkenete ũmĩrĩria no mũhingĩre kĩrĩgĩrĩro kĩa mwarumia gũtunyĩka no wĩthahirie. Niĩ nĩmarakenera Sayuni wĩrĩgĩrĩro ataro ciao matũũre mawĩrĩgĩrĩire makanairwo mwĩrĩ wa roho maiganĩrio na arĩa me igũrũ. Moĩ macio mothe matirĩ bata no kĩrĩa kĩega theru mũmenye nĩ kũiganwo nĩ rohane gaceragĩrwo ta mũndũ warĩ atũũraga na ũgĩ. Amen. Kei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. No tuthiĩte wega kamũnogire. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ waru ciĩ haha na nĩ gwatwarwo waru ngũnia 5 kũrĩa Gĩthũrai 44 gũkũ twaheo 5. Waru ici nĩ cia mũgũnda ndĩrarĩmire na riũa na ndĩragetha na riũa. Icio ingĩ nĩ ngũhe ciana cia ndigwa. Ici ndona njokie guoko kanitha-inĩ andũ othe a kanitha magayane mũkue tucuku twĩrĩ no kamũhuko gwĩka atĩa mũtikĩrũgame muge nĩ twamũkĩra na ngatho. Nĩ mũgũnda ũramakirie andũ mũno ũroimire waru ngũnia 60 10 ndarehe gũkũ. Icio ingĩ nacio ngaĩre mĩciĩ ya ciana cia ndigwa. Mwathani arogocwo. Na o gatagatĩ-inĩ kau ndĩretwo mũrogi. Ũyũ nĩ mũrogi angĩhota atĩa kũhanda na riũa na agethe na riũa. Niĩ ndĩ mũira ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ no ndirĩ mũro no tonga tingo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũgũnda wa kũgegania umĩte waru ngũnia 100 na tondũ kĩrĩ ona twana gũkũ githĩ to nginya na tondũ gĩtũgaĩre kamũtikwenda. Iwe ngoro ya kweana irathimo we ngoro ya kweana thimo niwe ngoro ya kweana irathimo we ngoro ya kweana thimo ni Ngai arogũtũmanĩra irathimo Ngai arogũtũranĩra thimo ni Ngai arogũtũmanĩra irathimo Ngai arogũtũmanĩra niwe ngoro ya kũrathima irathimo we ngoro ya kũrathima ni Ngai arogũtũmanĩra ni Ngai arogũtũmanĩra niwe ngoro ya gũtugana irathimo we ngoro ya gũtugana niwe ngoro ya gũtugana irathimo we ngoro ya gũtugana ni Ngai arogũtũmanĩra irathimo Ngai arogũtũmanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakinyia cia Gĩthũrai 44? Nĩ mwakinyia? Nĩ ciamũkĩrwo na ngatho. Ona inyuĩ mũtikĩamũkĩra cianyu na ngatho. Na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Pastor Lucy nĩwe ũkũhoera waru icio na nĩwe ũgũcigaĩra andũ aku ũgayanie ũrĩa ikũiganĩra mũndũ wo na gũtikagĩa mũndũ ũtekũrĩa waru ĩno tondũ kwanja nĩ iria cia goro alafu nĩ cia kĩgongona. Ona korwo wĩ mũrwaru ũrĩ ohone na wĩtĩkĩre wĩ mũrathimeku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gĩcokie ngatho Pastor Lucy nĩgetha ũrathime indo icio no cirathimĩre andũ aya tondũ ciarehwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũtungataga. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ũrathiĩ o ũkĩgegagia ngoro citũ ũtukũ na mũthenya.
thengio nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte Mwathani, thengio nĩ indo ici ciarehwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ta mũtungatĩri wa kĩgongona gĩa Theophilus Njatha-inĩ, ndaciamũkĩra na ngatho. Ndakanage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba ona gĩa gũtuga ndungata ciaku. Ngai ũmwaramĩrie mĩhaka, ũmũhingĩrie merirĩria ma ngoro yake. Ihoya rĩrĩa akũigĩire mbere yake Mwathani ũrĩkũranie na gĩko gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Twamũkĩra indo ici na ngatho. Ngai nĩ twakena tondũ o ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga atĩ nĩwe ũtũhũnagia na nĩwe ũtũnyotoraga Mwathani. Twarĩa cia kĩgongona Mwathani, mũndũ o wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ gũkũ nĩ kũrĩ ũrĩo na nĩ kũrĩ ũnyuo, kũrĩ mana marĩa ũhũnagia andũ namo, na nĩ twakena nĩ tondũ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa kĩgoco. Indo ici nĩ cieherio. Mĩgate ĩno neana na kũu ũguo Pastor Lucy ndibei ĩyo ndĩgacoke. Andũ ũcokerithie andũ ũmwe ũmwe. Oya haha Pastor Irũngũ, rutie hau harĩ igũthirĩra ithire. Oya icio. Tiga kuoya tu one tukanio ũguo. Manengere na kũu Pastor Irũngũ, metha ĩyo yeherio hau. Hallelujah. Haya, kĩgoco nĩgetha tũinĩre Ngai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tũtitũragia nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, marĩa thĩngũ matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marĩmĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova arathamaka. Tũtiumbũraga kũhotwo, tũtiumbũraga tũrĩa hotani, tũtiumbũraga gũthira, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marĩmĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaime, andũ nĩ Jehova arathamaka. Jehova atĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ, na nĩ rũthi na rũcinĩ akiumĩra rĩa mũgima. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marĩmĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova arathamaka. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marĩmĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova arathamaka. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ate maũndũ aimĩrĩirwo nĩ Mwathani, na theri mũnene na mũgambo, agĩtuo ithima rĩtheru rĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Agĩkinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, mathire kũgayana Mwathani, gĩcunjĩ igĩrĩ gĩtina kĩmwe. Mũtigetĩkĩre kũgayania Ngai witũ. Nake nĩmatarĩ
akĩmathaithaga akĩmera ndware marĩ na Musa amatithĩire itu-inĩ rĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa mothire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina Matiakendire Jehova matetire macoke Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ naithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũhetwo mwĩhĩtwa arĩa magatũmacokio nĩ andũ matikoerwo gĩkana Ngai amaheire rĩga rwa mana akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na mamĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macindĩne Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ndũacia manene ĩũni ĩũrandũra kũmagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Immanueli ngatho ici ndacitũma nĩ ndũacia manene ĩũni ngĩire ũrandũra kũmagio hĩndĩ ũndũ wa karu waku Immanueli Baba mũkĩra icio Kugodini wakwa nĩkwendete wĩ mwega Jesũ nĩguo mũthĩ na rũciũ nginyate wapi shangwe kwa Yesu Eni diti na dio nene ciana ndora rĩmwe ndiĩkeniĩra Ngai waguoya norĩa wakĩria nĩguo ndoria kona nyitĩte guoko ngomĩra Baba mũkĩra icio nĩkuma nini-inĩ wakwa nĩkwendete wĩ mwega Jesũ nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene Madigire ũguo tũrora gũtiganwo kĩgendera maragia na mĩeũ na Judasi andĩndĩhandĩire wĩyo mũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkwendete Jesũ kĩa mbara nĩguo mũthĩ na rũciũ nginyate wapi shangwe kwa Yesu Irio cia Ngai nĩ irio ngĩgoca irio cia Ngai ngĩgoca irio cia Ngai nĩ irio ngĩgoca irio cia Ngai atumia tũmũrugĩre nĩ irio ngĩgoca irio cia Ngai atumia tũmũrugĩre nĩ irio ngĩgoca irio cia Ngai nĩtũmwambararia ithuothe nĩ irio ngĩgoca irio cia Ngai wapi shangwe kwa Yesu niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe na ndũmĩrĩkaga na ũkanye
menyage tondũ nĩnjĩkaga na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba muoyo naguo nĩwe waheire ũngĩthengia hinya waku wapisa kwĩkwa inua Yesu inua rũgĩra Jesu rũga nĩ kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mamba nĩ kũrĩ ũtheri na ndingĩhota gũgũcokeria na ndĩgakũhoya tũmaye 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 wapisa kwĩkwa Yesu ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku atĩ ndambaria moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku gũtiwega na ũtugi waku ũrĩa nginyagĩria andũ aku ndakũhota wega nĩndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo Mwathani nĩndakũhota tondũ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kaiwito, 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 kaiwito. Okotohonokie kaiwito. Kaiwito Eniota Mwathani wa tharu utumeteiria iriku arĩ na mathiĩte ũri ũthiĩ twambate na mũrĩmo Ngai witũ Ngai Mwathani wa tharu marĩ na mathiĩte ũri twambate na mwĩrĩ wao toikara na ũtheru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani ũrĩ na kana ĩkano rĩtwa rĩake inarĩho Ngai Ngai witũ Ngai Mwathani wa tharu marĩ na mathiĩte ũthia twambate na mwĩrĩ wao wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aya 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 aya. Tweke yuguo nĩ ũndũ wa Ngai. Kidogo kidogo kanisa. Aya.
betwa matũra na Ngai arĩa ĩngĩthirwo nĩ Saitania ĩya watho wa Ngai akĩiga Jesũ akĩte cokia andũ mũgũnda niĩ nĩ atũiguithanĩtie na Ithe witũ haleluya oye tene tene mũno kĩambĩrĩria gĩtambĩtwo matũra na Ngai onĩa ĩngĩthirwo nĩ Saitania oya wa Ngai akĩiga atĩ Jesũ akĩte cokia andũ mũgũnda oye nĩ atũiguithanĩtie na Ithe witũ haleluya twĩciana cia Ngai wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana haya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu haya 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 ninasikia simba akinguruma ninasikia simba akinguruma simba wa Yuda ananguruma simba wa Yuda ananguruma simba ananguruma watoto wanaokoka ananguruma watoto wanaokoka simba wa Yuda ananguruma ananguruma simba anahuruma mama wanaokoka simba wa Yuda anahuruma simba wa Yuda anahuruma wazee wanaokoka anahuruma wazee wanaokoka simba wa Yuda anahuruma simba wa Yuda anahuruma manendera igwa mborothi ũkĩrarama Mũrũthi wa Juda ararama mũrũthi wa Juda ararama mũrũthi ararama hujia mainĩra Jesũ mũrũthi wa Juda ararama mũrũthi wa Juda ararama mũrũthi ararama hujia mainĩra Jesũ ni mũrũthi wa Juda ararama mũrũthi wa Juda Mamori Nidora makanida waidea Jesu makanida waidea Jesu Nidora Mamori wa Juda Mamori Eni moto umewaka moto na moto umewaka moto na moto umewaka moto umewaka moto umewaka moto umewaka moto umewaka moto umewaka Shetani naye anainama anainuka anaona moto anatoroka hiyo moto wa imani moto moto wa imani moto umewaka Shetani naye anainama anainuka anaona moto anatoroka moto wa baraka moto kamoto wa baraka moto kamoto wa baraka moto kamoto wa imani moto kamoto wa imani moto Shetani naye anainama anainuka anaona moto anatoroka hiyo moto wa imani moto moto wa imani moto Shetani naye anainama anainuka anaona moto hiyo Shetani naye anainama anainuka anaona moto
wanatoroka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kabisa? Isaya ona mwathani gĩtĩkũrĩa mbirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio nginya ngamwona Jesũ ndĩgakena ona nĩ Isaya ona mwathani gĩtĩkũrĩa mbirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio nginya ngamwona Jesũ ndĩgakena ona Isaya na Jesũ ndĩmũgothe ona mwathani amwona ndamutoka ndimwĩtĩria Isakwana Jesũ ndimwĩtĩria ona mwathani amwona ndamutoka ndimwĩtĩria wabisakwana wabisakwa kwa Bwana nakiria Yesu vizuri. Bwana
Oh,
Atone kwa Jesu Nino neizire Oria maudu mothe Nino kwa dako Mwanya oha Nino doga Seto ikere Nino ire maudu Maria maremino Nino neizire Oria maudu mothe Nino kwa dako Mwanya oha Nino doga Seto ikere Nino ire maudu Maria maremino Yani guwasiaro irae okeku Maikora e mwada ni matari magoya Nikosia osemena ndoe niyokome Oia nabi maigoro metera ine aira Oia makomere ya kukura maname Oia mamere ine ya maname Ena mairari maige nadua Ego yani guwasiaro irae okeku Maikora e mwada ni matari magoya Ikoria nego wasiaro irae okeku Maikora e madani matari nagwa Norasia ojamena nyaebi okode Asio niyo matiro ke makre Jehova Kobo se yobo na ya molano Maori mabate ke magohi ya bigo Maona ira vito makoya onani Ikoria nego wasiaro irae okeku Maikora e madani matari nagwa Kosia ojamena nyaebi okode Inoda tuota leiro ete yasira Era querida ira leite se aduriara Pero na era na umejo mego Dina makera do bese abuneto Ikoria nigu wasiaro ira okeku Maikora e madani matari nagwa Kosia ojamena nyaebi okode Kubuko boyagai Ane kugata Amo vijeri monade Bwana ni Jesu Oh kanani uliogaragio Ndiye naka otana Oh kanani uliogaragio Ndiye naka otana Kura karanarwa Edoka ekwetia
cia ĩithuĩ arata kwa mwĩkoria ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no wendane mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende tondũ andũ mendaga indo ciao ĩithuĩ arata kwa mwĩkoria ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no wendane mũndũ wenda Ngai nĩaturagwo maathani matheru ĩremehio tondũ nĩ ithuĩ arata kwa mwĩkoria ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane thũ cia mũtharaba wa Jehova maathani mainagwo no gũkena nĩ ithuĩ arata kwa mwĩkoria ndĩmwathĩte Jehova maathani mainagwo no gũkena ithuĩ arata kwa mwĩkoria ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro irĩ theru hakwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wekire kĩorohama ũtongoragie ũtuĩke rĩkia njanĩro mbere nĩ kũgwatĩria ngoro irĩ theru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wekirwo watonyakora ĩrutũrũra ĩkwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro irĩ theru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wekirwo tondũ rĩrĩa ũturĩtie ndu ĩthaitha Ngai ũire mwene mũno tondũ aria nĩekũigua era nĩkũgwatĩria ngoro irĩ theru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wekirwo awereke ũhoro wa maũgũtongoragia ũtuĩke ĩthima ngenjanĩro mbere nĩ kũgwatĩria ngoro irĩ theru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu ĩthaitha Ngai ĩmwende mũno tondũ aria nĩekũigua era nĩkũgwatĩria ngoro irĩ theru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wekirwo ũhoro wa Roho atonya ngoro nĩ ũrutũrũra wendi wa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro irĩ theru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wekirwo andũ arĩa ndingu na oreri ngoro njega ciũiraga hĩndĩ ciao itarĩ njambanio ĩtakĩmaigwei ũrĩa maragithĩtwo nĩra amanario arĩkĩratha ndume athira andũ othe makarĩkenia ũthikuohana ĩtaitũrĩ na mbura yarĩkia kura na arĩa marĩ ũthũ na ũthigu na nĩ mathũire oro ama ecire matarwo ithũke na
Turumeka uthigu twaguthathaiya nĩ tondũ wa wega waku twakunanagia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũkinyĩrĩria tha ciaku Mũrungu ũrĩ tha twakwambararia awa mũthingu nĩ ũndũ wa wega waku Baba ti-itherũ nĩ ũtũtuĩte ciana cia rũũru rwaku ti-itherũ nĩ ũtũtuĩte tũgondu twaku Baba o tũrĩororaga na iritho rĩaku Ngai ithe witũ o rĩrĩa rĩtarĩ njereri Baba ũtũroraga ta kĩũma kĩa ritho mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha tũtikanaiywo maiyo nĩ mũcukani ũtũroraga ta kĩũma kĩa ritho wa mũthingu Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũĩ tũrĩa rĩũmba ihũthũ nĩ tondũ nĩ ũĩ watuombirwo no nĩ gũtũmba watũmbire ĩkĩona ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ gũkwĩra nĩ wega wa mũthingu ũgũthathaiya nĩ tondũ wa roho waku gũtũgĩria rĩtwa rĩaku Baba nĩ tondũ norĩo rĩratũgirĩrĩria tũtikagwe magerio-inĩ nĩ tondũ norĩo rĩratũthaĩrĩra no thingu Ngai twagũtĩĩa tu Abba Father twagũtĩĩa tu King of Kings twagũtĩĩa tu Jehova Nisi twagũtĩĩa tu yatũraga torĩa tũire weraugire ndũtigithĩria kũrũĩrĩra Jerusalemu weraugire ndwĩtigithĩria kũrũa mbara cia kĩgongona gĩaku nĩ ũrũĩte na no ũrathiĩ na mbere na kũrũa nĩ twagũtĩĩa amũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ hingũrirwo Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtungata wothe ũtwĩhokeire Baba twawambararia na kũrĩ we ndungata cia anake airĩtu athuri atumia Ngai wakwa ona ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu nĩ igũtungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ hawa nĩ twagũthathaiya amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ twagũtĩĩa amũkĩra igongona rĩrĩ twenyia mbere yaku Ngai tũgĩkwĩra wamũkĩra igongona Baba rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha rĩatũũraga tene na tene Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩotũũragio kĩũria Baba nĩ tondũ wĩkaga ũrĩa wonete kwagĩrĩire Ngai wothe ũrutĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩaku Baba wothe wĩkĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twagĩkwambararia mũno Ngai twagĩgũthathaiya mũno gatũrũme ka ũthingu we mũrũthi wa Juda we ũtarĩ watiganĩria rũũru rwaku werũ-inĩ Ngai ithe witũ waumagaranagia na rũũru rwaku rũcinĩ rũcinĩ ũkarũgia mbere maũndũ-inĩ mothe Baba nĩgetha ũũru wothe ũkiuma mwena wa irathĩro ithũĩro kana rũgongo kana kĩanda ithe witũ ũgathaĩrĩra rũũru rwaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ũguo githĩ tiguo gĩkĩte gatũrũme ũguo githĩ tiguo gĩkĩte Jehova Jire ũgatwarana na ithuĩ mathaa mahĩtũku ũgatwarana na ithuĩ Baba ithe witũ nginya tũkinyĩte tũrauga wĩ Ebeneza turauga wĩ Ebeneza Father ndagũtĩĩa Ngai ndurĩtie maru makwa ona ma ngoro Mwathani nĩ gũkorwo gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩ ũnyotorete nĩ gũkorwo gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũnĩtie ngoro yakwa nĩ gũkorwo gĩthima-inĩ gĩkĩ Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩho twamenyanĩire nawe Ngai ndũrĩ watiganĩria Mũrungu ũrĩ tha ona rĩu nĩ njũĩ ndwĩtiganĩria ona kĩgongona gĩaku ndũgĩtiganĩria ithe witũ ũgũtwarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria thayũ igũrũ rĩa andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aku
Ikawega nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Marathime Baba no monekanĩre. Nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Gatũrũme. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Ngai wa matu-inĩ. Thank you, Jehova Jireh. Thank you, tondũ ũrathiĩ ũgĩkagĩra ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Wĩ Ngai wakwa, niĩ nĩ ndagũtĩĩa. Twĩna ndungata ici cia athuri, atumia, anake na airĩtu, ona twana twa tũhĩĩ na tũirĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba. Na ndungata ici ciothe Mwathani wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Bishop Gĩthirĩ Mwathani. Nĩ tondũ wa wega ũmwĩkĩte Ngai. Thiĩ na mbere tu kũmũhotanĩra. Thiĩ na mbere na gũtuĩka mũrĩithi wa ngoro yake. Matua make meruo Jehova. Matua make Mwathani marabatara mũndũ ũkũmenyete wega. Hekio nĩ matua maya mũhotithĩtie gũtua. Hekio nĩ mĩkũmĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtuangĩire. Ĩrĩa nakorwo hetwo Ngai. Hekio nĩ mĩnyororo mũtuangĩire Baba. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Ngai nĩ ndakwambararia. Ngai nĩ ndagũtũgĩria. Tũramũrĩithagia tu ta ng'ondu yaku. Tũramũrĩithagia weni nĩ we nyeki nduru. Ndũkanareke ngoro yake nyote mũthamaki ũrĩ tha. Ona ndũkanareke hũte Ngai. Mĩnoga ti portion yake Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ mwaũraga mĩrigo. Mbara ciothe Baba, nĩwe mũrũi wacio. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mũrũĩrĩre. Mũrũĩrĩre tu Ngai. Nĩ matua maritũ atuĩte. No mũrũĩrĩre tu Ngai. Nĩ matua maritũ atuĩte. No mũhotanĩre mũthamaki. Nĩ matua maritũ ahete Baba. Ngai wakwa na tondũ wĩ Ngai. Tũramũrũĩrĩire. Ngai. Tũramũrũĩrĩire. Tũramũhotanĩire. Tũrore igũrũ rĩake Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũratũmanire ndungata yaku ĩgaikũrũkĩrio mũhĩndo Mwathani. Ũmĩrute irima-inĩ rĩa mũtondo Baba. Nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ tondũ wĩ igongona na kũrutĩra Jehova. Ithe witũ rĩrĩa angĩkana korwo hetĩka-inĩ. Mũtũmanagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Makĩria ũkamatũmĩra arĩa marĩ arũru rwaku. Matongoretio nĩ araika aku Ngai. Ithe witũ ndũkanathinĩkanie ndungata ĩno yaku. Nĩ ũndũ anekana marakara Mwathani. Ndũkanamũthinĩkanie Baba. Marakara Musa kũrakaririe namo Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku. Ithe witũ nĩ mamagiririe kana tonya Kanani. No nĩ wega tondũ ndungata ĩno tũhete Baba. Ithuĩ nĩ tũhete hinya na ũhoti wa kũmĩtirĩrĩra. Nĩ tũhete hinya na ũhoti wa kũmĩthaithanĩrĩra. Nĩkĩo itangĩnoga Baba. Gũka mbere yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ tondũ wa ngoro ĩno. Nĩ tondũ wa ngoro ĩno. Nĩ tondũ wa ngoro ĩno. Bũrũri-inĩ Ngai ithe witũ kiugo gĩaku kĩng'ethanĩirwo nakĩo nĩ thũ. No ndungata ĩno yaku Baba, ithe witũ ndĩrĩrehũka mwena ũrĩa kana wa ũmotho. Harongoretio rĩtwa rĩaku. Harongoretio kiugo gĩaku Baba. Hatekũmakio nĩ athamaki. Hatekũmakio nĩ atĩa kũrerwo. Ngai mũririkane. Mũririkane tu. Mũririkane tu. Thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Ngai. Thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ithe witũ macio no marĩa manini tu Baba. Tũngĩhota gũkwĩra thaa ici. Nĩ maingĩ Ngai. Nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ na nĩ ũmoĩ. Tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ kinyanĩria tha ciaku. Thank you, Pastor Lucy. Na ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara. Ĩrũgamaga nja-inĩ ciaku o mũthenya wa Jumapili. Ithe witũ kwĩna magongona ndarĩ atĩra. Ona nyũmba-inĩ yaku Baba ndatĩraga Ngai. Na tondũ wĩ Ngai onake muonekanĩre. Thaithana ma ngoro yake nĩ ũmoĩ. Kĩnyũrũria na nyũrũrio nĩ ũkĩũĩ. Gũthinĩkania na thinĩkanio nĩ ũkũĩ. Kũmenwo na menwo Baba nĩ ũkũĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa.
toria tũraga muoyo ithe tuo twathĩte kwaga kwĩrĩhĩria Ngai tondũ wĩ Ngai nĩ ũĩ ndungata ĩno yaku nĩ ũmũĩ Mwathani tũria wendo ngoro-inĩ yake tũria gĩthima kĩa muoyo ngoro-inĩ yake tũria ũcamba ngoro-inĩ yake tũria roho wa kũnyitithania ngoro-inĩ yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku thengio nĩ rũũru rũrũ Ngai aya tu Baba ũratũtuĩte ciana cia ithe ũmwe ũgatũtua ciana cia nyina ũmwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona rĩu noguo kũrĩ Ngai ithe witũ torĩa tũraga muoyo wega waku na ngwatanĩro yaku ĩrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ aya matikanatũranio nĩ marĩtwa me igweta aya matikanatũranio nĩ iheo aya matikanatũranio nĩ kĩrathimo aya matikanatũranio nĩ thĩna aya reke matũre marũmĩrĩire kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũtĩĩa mũno ndagũthathaiya we ũthuranaga Ngai nĩwe wathurire andũ aya kuma gatagĩria kũrĩ maumaga ndũĩ na njũĩ Baba kũrĩ mambataga irĩma na mĩikũrũko Ngai magĩũka gũkũmathia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mananyũrũrio Baba manarumwo Ngai makĩũrio kana no mokire gũkũ kũraihu Ngai no nĩ thengio tondũ nĩwe ũrathĩte Musa kwambata kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu nĩ tondũ Ngai nĩ ũramenyaga hau no mũngĩcamanĩria nake o ta ũrĩa wathĩte ngoro ici Baba tũromekaga wega tũromarathimĩte manyitithanie na wendo waku Ngai reke hatikanagie mũnene kana mũnini ithuothe tũtuĩke rũũru rwaku Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba ngoro ya kũnyitaga andũ ũgeni Ngai ĩrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithuĩ tũtiĩthinakanagia Baba no nĩ kũnyita ngoro cia andũ aku ũgeni Ngai thĩinĩ wa kĩgongona katika jina la Yesu Kristo ni ngoro cia andũ arĩa thingu mategocaga na makanitha mathĩno kwĩrĩgĩrĩro kwao no gũthiĩ matu-inĩ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thingu mategocaga na makanitha mathĩno kwĩrĩgĩrĩro kwao no gũthiĩ matu-inĩ yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ mathĩna gĩkeno kana gũtarĩ ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa ũguo nĩguo tuiga kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũtungata ũcio wothe wathiĩ na mbere Mwathani igũrũ rĩa ndungata yaku o kuma arĩa mambĩrĩirie rũcinĩ Mwathani nginya harĩa twarĩkĩrĩria nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia na twakũnenehia Ngai ithe witũ watha nĩ ngatho tũragũcokeria Mwathani tondũ wa Pastor Irũngũ ithe witũ nĩ tũranyitanĩte mũno Baba nĩ aranyitanĩte na kĩgongona gĩkĩ Mwathani no ihinda rĩake tondũ nĩ rĩakinya rĩa gũthiĩ mũthamaki wa thamaki no Sunday tũriganagĩrĩria Mwathani no ngoro ci hamwe kĩgongona kĩa matu-inĩ mũiyũrie na tha na hinya na ũhotani ũrĩa aumagario naguo Ngai na ũndũ wothe njĩri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen hallelujah amen twakinya ihinda rĩngĩ turehe mĩhothi itũ turehe icunjĩ citũ cia 10 turehe indo citũ cia kwĩyendera nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ
na Ngai no egũtwĩka maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo. Ngai mũrathimi kĩrathima wĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ mũria kĩũria matua kũrathima ũkĩgarũrũkia Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ tũine tuothe ndarĩmĩra wĩra mũkomakwa nawe tũthi gĩagũkenerũka Ngai mũrathimi erathima wĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi Ngai arĩa arathime indo citũ, Ngai arathime mĩhothi ĩyo, Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa mĩhuko itũ na moko maitũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria ageni arĩa matũcereire, arĩa matarĩ makorwo me kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, guoko igũrũ, ageni arĩa matũcereire, haleluya, kinyũkiai makinya mana mbere mũke mũgeithie kanitha, Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na motugi. Ageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba, mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Ageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Ageni karibishwa katika nyumba ya Bwana. Ageni akoni wewe mugeni na ndũrĩ woka hĩndĩ ĩngĩ, karibu sana, utwĩre marĩtwa maku, utwĩre kũrĩa umĩte. Karibuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dominic Talam. Nimeletwa na rafiki yangu Njenga ambaye tunafanya naye kazi kule town. Sasa tukaamua tushiriki na nyinyi leo pamoja. Mimi natoka upande wa Rongai. Nikasema leo tushiriki na nyinyi. Neno la Mungu si neno ambaye ni neno ni mchoyo, ama ni neno ambaye ina uhai na ina uzito kwa maisha ya mwanadamu. Kwa kweli hilo neno iliniguza leo sana. Bishop alipokuwa akihubiri, ingawa ninasikia Kikuyu kidogo nasikia Kikuyu kidogo kwa sababu nimekaa na nyinyi,
kwetu ni kule Cherangani, Kitale. Sasa nikasema wacha nishiriki na nyinyi, tuwe pamoja na tuombee nchi yetu. Katika hali tulivyo sisi kama Wakristo, tuombee nchi yetu. Shetani ameshuka na anafanya ile kitu. Tafadhali Wakristo, sala yako ya jioni, kumbuka uombee nchi yetu, kwa sababu hatujui tunaelekea wapi. Tuombee wenzetu pia, kwa sababu shetani amewatembelea. Pia kanisa wanapokuja hapa wanasiasa, mwachunge sana, kwa sababu midomo zao shetani amewatembelea. Wanatugawanisha, tunakosa kwenda kanisani, tunakosa kuaminiana, tunakosa kufanya mambo mengi. Lakini sisi kama wanadamu tupendane na tujumuika pamoja. Zaidi ya hayo, ningependa kurudisha shukrani kwa pastor ambaye amebaki na sisi. Nasema ni asante kwa kunikaribisha mahali hapa. Mimi nashukuru sana. Karibu. Mungu azidi kuwalinda, awabariki na azidi kupanua hii kanisa kabisa na watu wengine waje. Jambo ambalo nimeona tu kidogo, wakati mwingine muwe na translator. Sisi wengine tuna alafu tutazidi kujumuika. Nimedance leo mpaka nikasweat. Nimedance. Enyewe ni mzuri. Nimeshukuru sana. Kwaya, God bless you so much. May God grant you so much. Thank you so much. Murega kanitha no jarie Gikuyu no ko andu matikigwa Gikuyu ni ndaina haria nginya andu marigwo niki nginya ndauta igoti ndasweti wona uria thiginite ni ni kwatuka hatukaga uguo no ndinamenya niki kiandehe na ni ngukite ringi ndacoka ndathie nona no ndinamenya niki gitumire njuke ku na ndacoka ri nona riu kwiragwo atariri handu Ngai uraigua agigwita ri ndacoka ho tona nona taoni ni ngukite ringi haria nona nawe mundu ukungiragia ndikaingire haria uguo akaya ati wi murevi uma na kou nona nona na mundu akangiria ndikaingi ndacoka ndathi na haha kia ndathi kanitha wi haha kianda ndathi kogoro no akujita goko wono kuisa na ndaruga haria muno ndaruga ndaina muno ni nona na no kuga tariri tinie ni Ngai na ndukarore o hana kana nona no kira githini wako ni Ngai uraje toni hatukaga haha na nyu muranyona mutikande njirore muno nie ndienda kororo muno toni nona to jitagwo Maina kana Ithaa Mwangi no ndi Ithaa Mwangi. Sawa, Ngai akurathime na gwike wega. Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Beth Wanjiku. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka Ruai, sijawahi kuwa hapa tena. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati tulikuja tu na tukafika, tulihisi uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nimekuja hapa for the courtesy of my aunt and my uncle. They are back there and I'm happy to be here. God bless you. Amen. Mungu awabariki na awatendee mema. Mtutembelee tena na tena. Ngai amwike maundu mega na motugi. Kwina uhoro wa monthly prayer Friday mweri 7 uria tutunganaga guku o mweri koguo undu ucio no tukwikirira muno na tugoka. Kwina undu ucio ungi wa ngwataniro ni iracokereirie nginya mahoya ma Friday ma athuri na to athuri aiki no nio mambiriirie koguo ungeigua ndurahota kuonekana muthenya no join Friday
na Thursday Kariuki nä ekånjärĩte andå arĩa mangĩhota gũka Thursday nĩ ekwenda kwaranĩria nao, koguo no matigwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Kũrĩ na ũhoro ũcio wa kĩbatithio nĩ Friday ĩyo ĩngĩ mweri 14. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũbatithie nĩ ekwĩyandĩkithia. Chairman wa athuri nĩ ũrĩkũ? Chairman wa kanitha nĩ tũĩ nĩ Mbũgua. Chairman wa athuri nĩ mũkuona Kariuki nĩgetha mwĩyandĩkithie andũ arĩa matarĩ abatithie. Nake chairlady wa atumia nĩ mũkuona Teresia guoko igũrũ nĩgetha mwĩyandĩkithie andũ arĩa marenda kũbatithio. Ithe itiguo tondũ gũkinyagĩrĩra ihinda ta rĩrĩ gũkerwo kwĩyandĩkithia andũ makarega kwĩyandĩkithia, no gwakinyĩra nĩ hĩndĩ ya kĩbatithio. Ũrona mũndũ aroka agoka aingĩrĩte ona ndaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Na arĩa mekũbatithio no tũkuona mweke wa gũthoma bata wa kĩbatithio. Ngai no egũtũteithia no ngoro ti mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩyo ya kĩbatithio yakinya mũndũ nĩ akuaga nguo maita merĩ. Nguo ciothe iria wĩ nacio ũgũkua maita merĩ na ũgakua tauro na rĩthũ. Atumia athuri nao magĩkuaga nguo maita merĩ. Ngai nĩ ekũmwĩka wega na maũndũ motugi ona tũkĩyandĩkithia no tũgũgĩtarĩrio maũndũ macio na Ngai no ekũmwĩka maũndũ mega na motugi. Ũhoro wa Sunday school kũngĩkorwo kwĩna arimũ gũkũ mangĩenda gũthiĩ gũteithanagia na arimũ arĩa twĩ nao no merutĩre na mone Teacher Monica nĩgetha meongerere tondũ ciana nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũrĩ, tondũ nĩ tũrĩ na mwarimũ tũtarĩ nake kwa ihinda rĩrĩ, no ti ũru kũrĩ no kũgĩa kana gũtirĩ na ũru. Kwoguo no nyende mwena-inĩ ũcio wa Sunday school kũgĩe na arimũ mekwĩrutĩra mathi magathomithie ciana citũ. Ona ngoro no aya teens onao no marabatara mwarimũ, kwoguo mũndũ ũrĩa ũngĩigua ena mwĩto ũcio wa ũhoro wa mwarimũ no athiĩ. Aya ndigwĩciria harĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ ũndũ ũcio ũngĩ ũhoro wa indo ici twarĩkia kũheo nĩ ikũgaywo o ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩ tũgũcokanĩria hanini na thuri kana na chairlady nĩgetha tũkĩmenye ũhoro wa tũmĩhuko na tũmenye ũhoro wa andũ ũrĩa megwĩkua. Ciana itigũkua, andũ agima nĩo megũkua. Na ngoro nĩ ũramenya mwĩ kũndũ mũciĩ nĩ kaba tũngĩrekera arĩa marĩ. Tũngĩkorwo ta rĩu ũguo wĩna mũirĩtu mũnene, wĩna mũtumia kana wĩna airĩtu arĩa anene, wĩna mũtumia na wĩna mwana, na rĩngĩ kwĩna mũndũ nake wĩna twana tũnini tũngĩbatara nĩ waru icio. Kwoguo no cingĩtigara nĩguo tũngĩkua. No akorwo nĩ ũramenya bamĩrĩ yaku nĩ ndũgamĩrĩre, ndirona bata wa gũka gũkua maita merĩ kana atĩa. Magũre ndĩrerwo mũndũ egũrĩre kamũhuko na no tũgũgĩthiĩ wega. Mũndũ egũrĩre kamũhuko tũke nĩ tũkũbanga ũrĩa tũkuoya, tondũ tũrerwo thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Alawii maugaga atĩ nginya irio metha-inĩ cigayanagio ciganaine. Ũguo hatirĩ thani ĩmwe gũkorwo ĩna nyingĩ kana ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna tũnini. Na Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Hena ũndũ ũngĩ? Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Teens nĩ mekwĩhoete ũhoro wa kũrepresent. Isaac nĩ ekwĩhoete na mathaa ndĩrona no mathire, na no ndĩhoe moke mejirepresent. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga
Mono. Amen. Yes. Sisi ni wana Theophilus. Yes. Alongside Theophilus Kigimo Ratawagai. Nataka nikiuliza give it up for una clap unauliza who. Haya, give it up for the one and only Theophilus Dance Crew. Haya, otoria umai na yenya na dwanyo baya kuyone Sodomu nikuhia kaya kiraroti umai na yenya na dwanyo baya kuyone Sodomu nikuhia umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare. Umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare kaya kiraroti wina ndwake guku kathonia kuna taku mere methare kaya kiraroti wena ndwake guku kathonia kuna rataku mere methare umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare. Makendi na Nerio na Sodomu na Gomora Adoni na Rata Marega gwetekia Makendi na Nerio na Sodomu na Gomora Umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare. Roti ndietharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro. Roti ndietharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro. Umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare mutioke twithare dinonera kakono umai mwithare. Kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai
Na inyuĩ mũikarĩte thĩ reke ona ithuĩ twĩnĩre Ngai. Rũgamai twĩnĩre Ngai kidogo. Ni andũ macanjamũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rekei tunywe kacai ka Ngai. Wapigie makofi. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Kei tũrũgame na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime Bishop John Gĩthirĩ. Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime andũ a TV na online. Na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Pastor Irũngũ akiumagara. Pastor Irũngũ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Amũhe nyama ya Monday nginya Sunday. Amũhe iria rĩa Monday nginya Sunday. Amũhe maĩ ma Monday nginya Sunday. Ngai amũtuge no tugi wa mwanya wa mwanya wa mwanya. Tondũ nĩ twarekererio kĩrathimo. Tũtierwo mbia ti ngoma. Hallelujah. Ngai ake maũndũ mega na motugi. Rathimoi. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩika
mendo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
ye na merire meya narua utana sokari. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.